Nituragutia mwathani turagucokeria ngatho ni tandu we no wotuheaga hinya mwathani niguo ko gwaku gutunyitaga ona ru muthamaki niturumbura ati nikuo gutunyitite ni ugituhotanire nitonete maigania maku nitonete uhoti waku nitonete maigania maku mwathani gutiri wikaga tawe gutiri wina hinya ta waku gutiri na maigania ta maku ni utukenetie no ukoretwo kirwa bara citu no ukoretwo muthamaki gwitwikira maundu manene mwathani tiga niwe tungiriku tiga niwe muthamaki tungiriku hoteka tiga niwe muthamaki tungiriku merio ni thu indi muthamaki nitonete utugi waku nitonete maigania maku nitonete hinya waku nitonete utoria waku mwathani twa declare kuma muthenya wa umuthi gutiri magongona magoma mena kanya gutiri marahomoria moru mena kanya to marehe ruguru maguru maitu to marehe ruguru maguru maitu to marehe ruguru maguru maitu in the name of our Lord Jesus Christ mwathani twacenjia riera riri twatangatha maundu mothe tukwaria mwathani ukuiguika hinya waku ni ukuonekana ari muthamaki matena hinya mamukire hinya ari muthamaki maigo makinyite muthio wiho nigetha marwirire ari muthamaki maruteirwo report itagirire ari muthamaki meretwo ati ni mekuingatwo ari meretwo ni mekurugamio mawira ari muthamaki meretwo matingithie na mbere twarie guoko gwaku mothe na hinya waku ona maigania maku mibango ya ngoma ni twamikaja maundu mothe mana handwo tiri-ini thakame ciothe ciana rutwo nigetha muthamaki andu aku mahoro monitoring spirit and familiar spirit twasikiria twatangatha mwaki waku Jehova twatangatha mwaki waku twatangatha mwaki waku twatangatha mwaki waku twatangatha mwaki waku ari muthamaki marwarite tori honio waku tori muthamaki honio waku tori muthamaki honio waku tori muthamaki honio waku tori muthamaki honio waku reke majie kuhona mekori wothe mari reke majie kuhona mekore wothe mari ari matena maira mwathani ndandikira grace ya mawira ari muthamaki marafatara promotions ndatagatha grace ya promotions law ari mafatara grace ya salary increment niyo muthamaki ndamitangara to muthamaki ni wonekanaga no eka maundu mega ari muthamaki mbeca cio hetwo ndahingurithia mbeca ciao mwathani ndahingurithia mbeca ciao muthamaki ndahingurithia mbeca ciao ari muthamaki na merio ritio mugaru na nyumba ciao megaru na ciana ciao megaru na hiko ciao ndatuaga merio the aritio mugaru ndatuaga mberi yothe yaritio mugaru ndatuaga mberi yothe yaritio mugaru ari muthamaki maragio ni iroto njuru mwathani ndaingata iroto ciothe cia ngoma iroto ciothe cia kuhahorana iroto ciothe cia metino iroto ciothe cia gutengerio cia gwitwo tuko maroho manoka kumadefile tuko mwathani ndaingata maroho macio mothe ndaingata maroho macio mothe mwathani ira mabangirwo operations ndatangatha na thiini wa ritwa riaku ndaingata operation icio ciothe ndandikire muthamaki baba wina hinya wa kumeka operation matekitwo kila gothe kira fatara kurutwo mwathani twagecenjia twatangatha kigikiro twatangatha ngothi njeru twatangatha muthamaki mahote no maririkano meke maundu mega mwathani ni wikaga ni uhotanaga ni turathimaga na gutiri ungitahe twakwambararia twagucokeria ngatho tandu wi hamwe na ithuĩ thiini wa Yesu Kristo ahoya ona twitikia amen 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 wow okay. Anyway, gutire ithathe kwa tondu riri riu ungiuga ni atia we aya Ngai ni mwehokeku mahinda-inĩ mothe ona kwena riũa na mbura no mwehokeku. By the way, Ngai ni mwega eka maundu mothe kwi mbura na gutari kwi mbura na gutari yes kwina heho ona uguo kuma by the way kuma na nduma kwina utheri ari okuo yes Ngai akoragwo kunginya kwina utheri kwina nduma kwanja mariko mugete hindi na ntuko akihunje kiu twarikia maundu matoraria mariko mugete ate Musa thikira maini haria Ngai ari ri akigira nduma-ini kuria Ngai ari hau ha makagia ateigiria nduma-ini haria Ngai ari na mariko mugete Ngai ni utheri ati kunyitite hau no anyita akigira nduma-ini haria Ngai ari so no na mariko mugete Ngai ni utheri na hari kara kwanja hari kara ri he utheri munene muno tangihota guthii nginya ho na Ngai ni utheri so nduma ingikorwo ati haria Ngai ari na mariko mugete aigerie nduma-ini hau Ngai ari kwanja tigo guti nduma ndumanu haria Ngai ari ngamenya kumbe no korwo kwina nduma na Ngai ari oku no kowe no ndugutumaneire no Ngai ari oho tiete ndari kuo ekuo no korwo we nduma-ini no ri oku ona Ngai akiumba thi ri samadiko mugite atia koi na nduma na mai mayurie kundu guothe thi itandu theri rugwetirwo mbere no mandiko mugete atiriri roho wa Ngai no athiaga iguru ri nduma-ini yo so roho wa Ngai angikorwo atia na roho wa Ngai bado ni Ngai na ni utheri ni nduma-ini na arathira nduma-ini kuno korwo we nduma-ini te tuma thiini wayo na Ngai akorwo thiini wa nduma yo he undu arenda kuonania na no aragocwo thiini wa nduma yo
Wow. Ati Dauga ameni ndakora nduma. Anyway, no hoi mokiugo nduma-ini oyo. Ĩni. Hena guo. Kwa mundu wi kiundu kimutumanĩire. No ni arikia kumenya Ngai ari oku. He mundu tumanĩirwo nĩ family, rĩngĩ ndai na mbeca. No tugu atĩ Ngai nĩ amũtigĩte, ona tai na mbeca. Ngai rĩ hamwe nake. Ona he mundu nginya tahikĩte, no na tahikĩte, Ngai rĩ hamwe nake. No nduma, no Ngai arĩ oho. Tugu atĩ nĩ amũtigĩte kwĩna nduma. Ona hena mundu wĩna mathirĩ, no Ngai arĩ oho. Ini. He mundu mutahe. Hena mundu mutahe, no Ngai arĩ oho. He mundu mudipote. Ona he mundu wetigĩra ndakandipotwo, no Ngai arĩ oho. Barothi hũrirwo thimũ mũno. Andũ mainĩnĩte. No nĩguo gũcenjia. Angĩkorwo ndũrĩkĩtie kahinda gaku gagũikara harĩa Ngai agũtũmire. Na njĩra cia Ngai cia gũtwara mũndũ nĩ nyingĩ mũno handũ. Ĩni. Ka Joseph atwarirwo atwana nĩ kwendia ndirio. Agĩthiĩ kũrĩa njire gũthamaka nĩ kwendia ndirio. Ona Yesu tuthomaga ri na Moridekai ri ta magithie kuria wathire nike mekitwo githie ti gutaho matahirwo ini na yangi magicoka ri o makia gucoka na me ni kuregera maregeire kou Moridekai na Esther maregeire kuria Babylon aya ngi magicoka ri miaka yathira gucoka ri o matia cokire magitugo kou na kou matahitwo ni ku mathamakire so kou no kokwe na report cirutitwo ona kamaka kariwe yi toko ni godi poto toko wothi atia ta makona nduma-ini yo ari okuo ari okuo na kwisi ona nginya kiurio kindu makiri oguo nikio yamba guka toko he mundu gubataraga igwo guo he mundu kuritwo ni hinya karibu atiri ona muthuri ameneti oguo ona kondarajeriria ari okuo Ngai nduma-ini yakwa kwaririo ni mutumia waku nduma-ini ni amaga kwaria ni mutumia kana muthuri kana well ganiteri no atumia ni wakiri kogo marakara nio makira muno no kwisi na me ndio natari athuri marakira thina muthuri angikire ndumenya ari aria niki nikigire tumarie no mutumia no menya kire kige tumarie niki tando mutu atumia niki kwisi atumia ni mamenya ka makira muno tando ni maragia no me athuri matiaragia muno kogo ona akire teri oratu no kurete na gia kwaria ona ni uwi niki ungika arie that's it o he gift ungioka na arie no mundu mena mundu murito muno ndungimenya niki ungika arie that's it murume kuria thuri aritu mundu no akire nginya wiki nyuma anogio niwe anogio ni irio no airuka kadaraje mena ndoke arie tumenyore tucoguo ndu uyu kariki Faruthi ka umuthi katwana ate ndio nate message ate muko smart ni he mundu no nginya naguta pastor Faruthi aga kora tuikire pastor asa we Jacqueline Mubira guta pastor Grace Kariuki guta pastor kora mundu na ndona jeta kiamuro mumenye bara itonganaga na hunjia mungijete no ndungane nacio we anyway I hope mukiri sawa nituoka na poleni gutiagaga nduma teyo yes nikunega tumenye Ngai akuo tau ni tumenya Ngai ari okuo na nduma-ini na gutinge hujo kiujo ta kiu gutinge hujo kiujo ta kiu na kiu no ko he mundu gukite purposely ni ndu wa kiugo kiu muthamaki kurusu ri Ngai akimwiria kumuhe utonga uri ukorwo nduma-ini nigwa utonga uri ukorwo hithitwo ku nduma-ini so ni kuri utonga muhire nduma-ini so koge he nduma ungithie no ngikorwo thiini wayo utongere nduma-ini yo morito-ini utongere morito-ini macio uko thiini morito-ini macio ri he mundu mwanyitana thiini morito-ini macio matongera hau ona nduri wona andu mamenyanire thibitari wathi thibitari mwamenyanira thibitari na wahikiro hau by the way ne nduma ici ne nduma no mwamenyanira ku so koguo ona gukiria andu thaa ici haha uteithĩtie na mamenyekeire hau thiini wa nduma ĩrĩa magĩrĩire ũgĩũka haha ũkĩrũgama nao nduma-inĩ ĩyo rĩ Ngai akĩonekana magĩtheremera hau matingĩagire nyũmba tarĩu no ngĩugire hire mũnene akagĩa nyũmba that's the thing nduma-inĩ ĩyo rĩ nĩho agĩrĩire nyũmba koguo nĩ ũkoraga atangĩarĩ nduma-inĩ ũmũthĩ ũndangĩikara gwa ona ndũngĩmũĩ ona andũ arĩa othe ũĩ haha nĩ ta andũ a nduma ndigwĩciria Faruthi he mũndũ ũteithĩtie haha harĩ ũtheri-inĩ
nema ni uriku uci ukoraga ndo ringi urateithia ni aria me nduma-ini magoka thini wa ndume yo ri Ngai akonekana thini wa ndume yo so na ndukane mene ta ndu nduma-ini Ngai ni okaga nduma-ini yo nake gocithia ko ndukarakarire nduma mwene nduma ri ari o kou ona we nake kou nduma-ini yo alizet ni aramenya nduma-ini mwe nake aria nake oh my god ko kwekirathimo kionekanagira nduma-ini yes wow that's it ona take ngoni ndume imwe ya mwiso haha ari tondu Yusufu hindi ari njera ri na me ni nduma-ini ari njera kou kou ni kwateithirie gutaura iroto andu ri marotete amateithia gutaura iroto ri hindi ya muthamaki nake arotire ri omwateithirie nduma-ini no amugwetire ritwa na mundu macamanairie nduma-ini no gicoka kimugweta ritwa athie theri-ini samani na mundu kou nduma-ini agakugweta ritwa ni akugweta na mutoro waku cenjeria hau no mwatongania nake njera gukiri andu thaa ici kiria marituheirwo niguo mamenyerie na andu angi na thaa ici mamateithĩtie mũno ona he mũndũ mũmenyanagira nake moritũ-inĩ no kona thĩinĩ wa kĩũritũ kĩu kwisha wow koguo kwĩ moritũ nduma yes na o mũndũ nĩ arĩ oh my god anyway kiu kiuga nĩ gũbatarainie tondũ mone akorwo handu ani murona agitheka na rio nduma-ini by the way no oikara ukimenyaga ati nduma-ini yo Ngai ari okuo na he hindi mundu abatara kuririkania tu oguo na thika gwete au guti mundu tari gatuma gake o mundu gatuma gake muno o mundu gatukona hari no korwo mundu mane magirire no he mwena hena gatuma iyo kona mwena uyu wa biashara hena nduma mwena uyu wa kiria hena nduma so ni ukona o mundu he gatuma ragerera well anyway that's good koguo ndakena tondu kaundu kau kahanika yes nigetha andu me haha maigua guo that's it ona he mundu ngwicika mutangithie na mbere na nduma muhujia na nduma I mean muhujia kiugo kiu kia nduma na ne funny ira toragia na murata wakwa anjira ati we tonithie kuhujia baruthi ri thiu kahujia horo wa nduma ira rari horo ira aje atiriri ande amura topic yo by the way nyandike topic ya nduma no ndiramura atiriri topic ya nduma ri no ngemurutana in fact hari arari ri ndirameruta ndiraruta topic ya nduma hari arari ndiramendika wega ndirameiga handu ati topic yo ri ni yangu he nigetha atene nigetha hindi ya kwenda kumutana ri ikawa hakuhe nguhiririe topic ya nduma no na yatigia hani nu ndarigwa atiriri ka Ngai akwenda ahuti uguo hanini uguo nigetha hakorwo hena hauka nduma nigetha hani umerute no na hura meheheretie roko theri-ini yatigia hanini yonekane tondu gutire mundu kuyo uguo wekeka na wekeke so maybe nigetha umegucie na harira ndiramuri atiriri aca we botige kaida kari he mundu tondu turarekereria mahinda ma kuhurana na maroho mana kiri aca reke hutirie ndo cihoro mamenye kurwa bara cia maroho kende mahuti aje na iyo andu mari ndirekire atiriri ndiamugwetera kaundu ndiamura nona nduma-ini iyo ona yo nduma Ngai ari hau ajira ndiamuhutirio ndakugutiria ndiamura ati na topic iyo ndi miaria ne hana cama iyo topic araje atiri nduthie rucio kamire goboro ndiamura ti ati ndibangite ukamiaria ndi mibangite no ti rucio haja na kaine araingirai ndiatiga nake ndiona ne point ka wajira ndiramioya ndiramia batabatie ndiramepini we okay wow ati yani wadi umefunza kuhusu treasure in the darkness teaching ilikuwa moto sana by the way ogena mundu nugo ucio ni mushirika munene muno murumu bio ucio ni mundu mbere bio mundu ramenya uguo wow anyway so good nitwagiuka na thank you muno kuri timu iria yothe iri ha kina Sara wa Ngari, Betikara Njaria wa Mbui, Tabitha Wanjiku, Rosa wa Mbui, Jacqueline Mubi, Margaret Githaiga, Sifira Blessing, Mary Joyance, Liz Beckham, Daughter of Zion, Elizabeth Kariuki, God's Own, Josie Modoto, Lucy Steve,
hena Sport Bet, mundu witwo Grace Kariuki, Goshen Family, Morgan James, Nancy Wanjiro, Judy Lesingo, Wangui Ndung'urecho, Sarah wa Gary, Gladys McCormick, hena Brenda Washira, Gladys Kanyi, Terry Nyakanyaka, Susan Njoki, Martha Mugatha, mundu witwo Anwar Dia, Elizabeth Kariuki, Monica wa Shekero, Zalin Wanjiko, hena mundu witwo Beth wa Goinya, Bra wa Pishori, Liz Jogo, na Bua Camila Sindako na Alex Mwangi, thank you. Sarah Chuzen, Joyce Magiri, Ruth wa Deli na Ria Giothe. Alkina Alice Buyoya, asanteni sana. Vessel of Mercy, thank you mono makiria, onaenda kuona mushi uyu. Gena Glorious, thank you. Veronica Mwai, asante sana. Jada kumataburo ogwo, nigetha makaigwa me mushi. Guko ne kwanyu. No na hideo muragerera moritu macio ma deportation na ki. Na gukunyanirwo. Na kunyaniri mari oku. Reke ngwire. Andu aya kumo hinde ya Judas. Mari oku. Na ne inge muno. Nona ndo gukunyanira. Na nona gikuyu. Gikuri turega thina. Mwiko ndenda wori ungi agiteithika ati no menye ndui maratathi gukunyanire deport ocokio Kenya. Gene I mean, diruta wero cirarutaga. Yes. Diikara ku uraikaraga. Diire akiri urariaga. Yes. Dimenya ari kitu gia. Ona ukire mundu ungi guteithia. Ni amenya no aguteithie tu. No to ndenda guteithia, guteithike. Akuigino. Na no amenya no aguteithie. No amenya no guteithia umuthi. Rucio muteithie. No ne ona pia reke deporto. Ke deporto ndikumuteithia. Na ona gakuga by the way. Very unfortunate. No merire maundu macio ma deportation na rimu taruta ithu tuteithagia ri. Yeah. Tuteithĩtie andũ aingĩ matarĩtwo tũtimoĩ na ndingĩgiria mũndũ ũcio ateithĩke ona ũkwenda kandeithia. That's true. I mean, ona ndonjũrithi tũhoyaga ũrehagĩrwo kĩsi ya kũhoera ũkona kĩsi no Ngai aingĩrĩre mwathani tũingĩrĩre ta andũ haha no nginya aingĩrĩre na ndoi na kaida ũtindũ wĩka atĩ no kamũteithia ũgacemania na mũndũ after 10 years nĩ wahoire ngĩona wĩra ngĩthiĩ US ngĩthiĩ kũna na nĩnjikaire wega nginya yokaigua ngoro yaku yakena andu itore tutekera iguteithania haria turi kana reke mwari wanyu kwa kana mundu muwaine ma adipotwo kiona ni amenya no muteithiagie maratathi yes turi kuri andu meri njega mangiguteithia ni pio kwaja na akunyaniri yothe ndiye nguga mwike baada ya taruhe mutumia uragiririe muno ajirire we kambuni ile ya mwitire kuri America kambuni yo eta mwarimu ya mwitire na githie ku na gikati na aranjiraga a mwaka he andu kambuni yo hakishaga ni yeta na magithie kundu kuria no njira he na andu ndaici ati andu ta 10 na ndateithĩtie andu ingi muno tunona kwi andu me ngoro njega no he angi Saitani amahuthagira guthukaria kinya andu aria wira handu imagine mundu ngirira mundu na mwekomwe isi the moment baigira tiri-ini ucio ri na guku Kenya I mean almost everywhere atege iguo biu ndiramenya wira na ndurutaniria mothe meri matoka mundu ugage mano amuteithirie kwaja ta ndurigwa ta point ni hinya muno ndungeruta wira ucio that is it no ndurenda taru ndenda ku deportithia ni sawa he andu rafindaga wira ucio waku ndikaruta I mean imagine mukirore hau muno no wega tugio gutore ha mundu gwicokera by the way he mundu kuigua ona kiugo ta keragio gitiaragio ro uguo he mundu koragwo kirengo na kiugo kiu aigua uguo yes kende he biru igire tuingire thina wa kiugo na igua ginya kuri ati wakunyanira he mbeca urarihu ati wakunyanira mundu tari kiugo ndui maratathi he tuthendi ukuheo he tuthendi nguheo ndaiga ndui maratathi koguo he mutunya mukano gutuheagwo kuna mbeca kuna mbeca reke ngwire ndona ati $700 per head akiguyo tuko na shida aja $700 per head no ri njugite baruri kono rikitie wira wa handu hau kana yo maratathi kana nduri Ngai niwe kuhotanira no ri futagio gacoka gukire mundu njuyo adipotirwo Australia na gicoka kuo na tha ici aikite kuo anyway haya kende he biru igire nigetha tuingire officially
Na thank you muno makiria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. God bless you so much. Asanteni sana. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, na Express Terrazzo Center wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magwĩkĩrĩra terrazzo mwako-inĩ wothe ũraka, be it kanitha, be it apartment, flat ũraka, kĩganda kĩu ũraka, police station ũraka, thibitarĩ ũraka, bengi ũraka, kana sako, mwakoro wothe ũraka, kana nĩ mũciĩ waku wa gũikara nĩ ũrabatara terrazzo. Na wabatara terrazzo ũkwaranĩria na andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center, na nĩ marutangĩte wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ona gwĩkĩra terrazzo macukuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Koguo handũ hothe harabatarwo terrazzo na wĩ contractor mwene kana foreman kana engineer, no aranĩrie na andũ aya Express Terrazzo Center, mũgũtirithania nao kahora kahora, na rĩu nginya mena lipa mdogo mdogo nĩgetha ũkahotithio gũkorwo gĩkĩra terrazzo ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire na quality ĩrĩa yagĩrĩire. Ti wega gũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ wacoka wĩkĩrĩrwo terrazzo yaku ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ngũranĩrie na Express Terrazzo Center, mũbangane. Namba yao ya thimũ nĩ 0798 333 0798 333 marĩ harĩa Eastern Bypass harĩa Karuguru. Wauma Kamakizi ũthiũ harĩa mbere handũ hetagwo Karuguru ũtanakinya kona, na nĩnjũ nĩ ũkuona nduka yao hau mita 300 kuma RFH Hospital. Eko signboard nene muno yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Mena rori ya supply ra material na mafundi mago gwĩkĩra installations, na mararuta wĩra mũthaka muno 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 makiria. Aranĩria na ũkũhetũkĩra 0798 008008 kana 0798 333 o rĩu nĩgetha mũbangane. Kũrĩa mwena wa Gĩtengera tũrarugũririe Eliezer Gardens. Eliezer Gardens kuma Gĩtengera gũthiĩ Kajiado kwĩna university 8, 5 njake na 3 proposed. Haya, woima Gĩtengera nĩgetha ũthiĩ site-inĩ ĩno, nĩnjũ nĩ ũkũmaka mũno tondũ woima CBD ya Gĩtengera ũrathiĩ na ndũramenya kana nĩ umire Gĩtengera taũni, harĩa ũraingĩrĩra nĩ 200 meters from KAG University, ũkaingĩra kilomita 4 ũgakora mũgũnda ũhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. Koguo mũgũnda ũrĩa kwendete nĩ very prime, ũretwo Eliezer Gardens Kitengela, na nĩ ngwenda wĩke mathabu maku wega tondũ tũrawendia cash 1.3 ũrĩhe na ũrĩhe na mĩeri 3, 1.4 million ũrĩhe na mĩeri 8, iyo nĩyo installment na deposit ya ciringi 200,000. Muthenya wa ira Alfred na mutumia wake nĩ marakũngũagĩra birthday, maciaga one day. Wow. Maciaga birthday yao muthenya ũmwe na mweri ũmwe. No surprise agonge rĩu. Rĩu ona nĩguo ndĩrarigirwo. Of course nĩ mũthuri. There will never be quality. Na menya andũ aya mwe surprise na mũno nĩ atumia. Rĩu nĩ mama surprise agwo. Koguo rĩu Alfred tũ nĩ amenya kĩndũ gĩkĩ no kĩrehe thĩna. Arona kabarua a surprise arĩa mekũgũra gũkũ. Areheria 50,000 kũrĩ mũndũ wa cash na wa installment. Koguo wa cash nĩ 1,250,000 wa installment 1,350,000 areheria 50,000. Nayo deposit ĩrarĩ 300,000 aramĩikũrũkia nginya 200,000 itanjĩra gũkũngũĩra birthday hamwe. Gwenda we namba ĩno position cia 50 by 100 na ciĩ handũ hega mũno ihakanĩte na mũgũnda wa University ya Tangaza. So 0798008008 okay inbox gwĩkĩria mafu twambĩrĩrie gathabarĩ. Na tu nĩ njũĩ Gĩtengera ũrĩa hana na nĩ njũĩ harĩa mũgũnda ũcio hana. Angĩkorwo nĩ ũkwenda more details no ũhũrĩre kana ũke inbox yakwa ngwĩre itũmi cigana ona iria cingĩtũma wĩigĩrĩre thĩinĩ wa project ĩno ona ũtamĩonete. No ũngĩenda kũmĩona any day of the week nĩ tũgũgũtwara, no ĩno nĩ ĩrĩa wĩigagĩrĩra deposit nginya ũtamĩonete nĩ ũndũ wa harĩa ĩrĩ. So it's a very prime project. Koguo 0798008008. Tuingĩre thĩinĩ wa gĩthomo. Yes. For the head twarĩ haha nĩgo. No kĩnjĩra nĩ twari ũhoro wa irathimo citũ kũrĩa cirĩ. Yes. Tukiga irathimo citũ ciothe gũtirĩ gĩgũkũ. Ci thĩinĩ wa thũ ya kĩroho. No kĩnjĩra tũgoka haha tũrie twĩre andũ atĩrĩrĩ. Nĩ atĩ ũngĩruta irathimo ciaku kuma thĩ ya kĩroho ũcirehe thĩ ya kĩmwĩrĩ. Bas. Nĩkĩo twĩ haha. Tondũ nĩ ũru mũno ũtũre indo ciaku ciĩ thĩ ya kĩroho. Yes. Na ndũrĩ ũrĩa ũngĩciruta ũtũre thĩna-inĩ ũgaciruta wĩ mũkũrũ. Ũgakinya igũrũ. Wĩragwo atĩrĩrĩ indo ici ciothe ciarĩ ciaku. You never claimed. Aikohe kĩndũ kĩmakagia ũmũthĩ. Na he karogano thomaga gakamakia mũno. Nĩ karogano gakaga mũthuri ũmwe Jesũ aheanire we na ciana igĩrĩ.
na mandiko mugete akegayanio tonga wake kuri ciana ici cieri uyu mukuru na uyu munini koguo ti mundu tagairwo uyu munini akea ciake agethie na gufururi wa kuraya ru uyu mukuru ri iria ciatigirwo ku ni cia utomaga ne tu mareri ciari ciake no kira kimakagia ni atiriri mandiko mugete ni gwakinya kahinda kira baba wake aje kunegania baba wao ati nduhe nginya gaburi ndia na arata na Bible yanjeri wega muno hari iguru atiriri karwana-ini kau ati ni magairwo mareri so ari mugaire no ndacienjoyaga ni ahetwo no ndaye nacio hau guoko-ini nginya baba wake muri atiriri niki iria ciothe nacio guka kiri ciaku yani ahotaga na ni ciake ciothe ari muhe no ni ahotaga no korwo wi muhe no ni urahota no korwo wi munengererie ngari no nduratwarithia no korwo no ahirwo mugunda no nduguraga na wina guo no korwo wi muhe muthuri no nduri no ni muhe eho no nduri nake ni undu wa wrong method ona na taru tobe tu uria tiriri taru mwana uyu ri mukuru ri agite gukorwo nacio niki na ni muhe so meaning ri baba muri isi cio ni ciaku so number one knowledge koguo ikote na knowledge ya kumenya tiriri one irathimo ciha then knowledge ya riri ngohota guciruta ati hau riu thina ti ucio ni guciruta hau cirehe haha he maho makoragwo haha makugiriria ne hotetaga bara ya kiroho ne hotetaga bara ya kiroho ati maroho macio maraigua no ugie kina ngumu niki utonge how ne tigo gugeirwo gai mutongu thigo ni utheremete tareke kuthike bro twanjeri ha reke tuli foundation ni njega reke tuthomithie ibuku ria Johana Johana timaro mabere ma Johana 5:19 aikowe hau na ndwitite family yaku mwita family member moke tando kiria turafundithia haha reke gwire ni foundation ndirari nige guteithia muno na ni ne kendeithĩtie muno to nemenye ati batie kuhota kuhingurithia kiu gĩa kwatia na mbare na marahori marahoma magiragia kiria neto ne ngai ndigwatiriri ingika atia kuhura na mbare no atia nigetha ndigwatirire kindu kiu Johana 5:19 Johana 5:19 Johana 5:19 haya kahora torero marugo maruga Johana 5:19 nake Jesu akimacokeria atiriri nake Jesu akimacokeria bũrũri nĩ ndĩrenda tũthikĩrie andũ maratuga mathikĩrie wega mũno hau Jesu akiuga atĩa ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama Mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene niho hau mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka nĩgũkorwo maũndũ marĩa ithe ekaga no mo mũriũ onake ekaga ndinanyita no mo mũriũ onake ekaga ati Jesu eka maũndũ marĩkũ mariona baba eka so no wamba gwĩka mbere baba koguo nĩkĩ ekaga we aroraga baba eka atia so koguo aruga atiriri egũkũ thĩ rĩ ciama ciothe aringaga andũ othe ahonagia aitumumu ciothe ahonagia ciama kũhonio kũ tiga wega mũno auga atiriri ũrĩa njĩkaga nĩguo baba ekaga koguo akĩhonia gĩtumumu rĩ kĩamba kũhona kũ igũrũ tondũ baba ekũ igũrũ koguo kĩambaga kũhona igũrũ akabara ni aliyokia Lazaro na akamuriukia so Lazaro ataniriukia physical hapa akuriukio spiritual but Mayo atanona physical hapa akuona spiritual koguo uri onaga gugikwo niguo nake ekaga koguo no nginya ngiafario baba kete atia nigetheke mimi bũrũri ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩtwo thĩ ya kĩroho nĩgetha ũgĩke thĩ ya kĩmwĩrĩ I don't have a see bũrũri tũtaũraga ũrĩa gũtarĩ gũte tu ũguo uria gutari tata mithome thiini wa Mathayo 14:18 ketobe tumithome tu kamwire twanjiriirie 14:18 Mathayo 18:18 18:18 aha ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama ũndũ wothe mũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ ũkohwo so moro kũringana na vasi ĩyo rĩ nĩ kũkũhagwo mbere kũringana na vasi ĩyo bũrũri rĩ nĩ kũkũrohwo mbere nĩ thĩ atĩ ũkũha kĩndũ gũkũ gĩkohwo igũrũ urahana taro ũraririkana igũrũ atĩ kĩrĩa wahingũrire kahingũrithio igũrũ no na rũbara vasi ĩyo na rũthĩna nĩ atĩrĩrĩ ũguo tiguo ĩramaanisha na Ngiriki ũngĩthoma vasi ĩyo na Kĩngiriki tiguo ĩramaanisha
Frothy wena Amplified Bible. Hii kodo ikigiriki. Abotiga wena Amplified na kigiriki. Wena Amplified Bible. Aka wena yo. Get to strong concordance. Amplified Bible. Hatire tutiko hotela giriki. Tora tuhutira Amplified Bible. Na riu ndirenda thiri. Na ndikandika no renda yo ne gutwikira hau. Haya, Frothy. Wena hau ka gunegera ngome. Amplified Bible. Ya. Kei ya. Wena ekube. Wena yo. Kube na Amplified Bible. Uthome version na Amplified Bible. Ona rugit. Oje kana ruga ndo mwe. Ikomunenya. Mathayo 18:18. Ndenda kwamba kore foundation njega. Meigore. No ega kwanja urathoma yako nigena matigecira ati ni njukire na ngeni na Bible ngeni. My God. Ni tafadhali ndio unyite haha tando wanyita haha ndogutetia ngai ringi. Matthew 18:18. 18:18 ndogutetia ngai ringi. Ndathiko wekate mundu akaura. Haya. Yeah. 18:18. Matthew. Producer ungemiona ingiko njaga yo mekire haria erugatia. Truly I tell you. Truly I tell you. Whatever you forbid and declare to be improper. And unlawful on earth. Must be what is already forbidden in heaven. Okay. Kogo Frothy ukihake ndo guko no nginya menye iguru ni ohete kiria kiohetwo iguru fati ukiha guko no kindu gitohetwo guko ndubati gukioha ukithoma hana ndugukioha ciothe rikia hau tuone Dira bere na aborekia abotikia nduguthome no okay tigana yo hau ni hehu tugithingisa and whatever you permit and declare proper and lawful on earth must be what is already permitted in heaven. So kaya rwende kehingurithi iguru ufati kuhingurithia kondo koriko so ufati na nikyo iyo ari ne iguru tugatere thy will be done on earth as it is in heaven. Kuko nikiria kirahaneka iguru kihaneke gukuthi tikiria kirahaneka thi kihaneke iguru nikiria kirahaneka iguru kihaneke thi so nikirio rindi ngai na nikyo Jesu ri akiringa ciama ri nikirio naga ngai ekaga na ndenda ukuni hau nigetha ngoni undu wa bata muno tathia Efeso 1 muhari ithatu Efeso muhari ithatu ya oino ya Amplified asa tucoke ru tucoke no tucoke ikoyo tucoke tugikoyo okay tuone agenia me nenda oga Frothy rikia tuika muhunjia ingioha na ruhau ndaho thina okaga tando nona aiko taruo muthiri na tuguka hau ri ngai ni ohete irumi nerekanite na irumi ni ohete irumi ngire na tukire kirumi koguo nefseti irumi so koguo bati kumenya tiri hena kirumi kirenda kugia kirenda kuhinyiriria no ngai ni ageftetie koguo aiko ni ageftetie na ndigeftie haya ngai ni atohonetie aiko ni atohonetie ri na ndagathi honio haha koguo kiria tangathite ndangathi arugo ni ahete wira ni rathimite wira moko mako nani ndangathi wira moko mako ni murathime haya tathoma hau tuone ateuga Efeso 1 muhari wa ithatu Efeso 1 muhari wa ithatu atiriri ngai owe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo owe uturathimite na irathimo ciothe cia kiroho aboti owe turathimite na irathimo ciothe owe turathimite owe guturathima owe gaturathima so ni undu hanekete kana ni undu kahaneka koguo we murathime irathimo ciothe cia kiroho thie na mbere thiini wa Kristo iria ciumaga ku iguru koguo ciumaga ku iguru na ni njega Frothy tando no atuthomera hau na ni njega na ni atariria hau no tathoma ya githungu ino Amplified ona no njega ni njega iyo kana ya githungu ona ya githungu no njega no na njega thome yo taone yo hakuhi Efeso turathimitwo koguo turathimuka turathimitwo ni turathimite koguo ngai akurathimite koguo ni ufati kumuranda kurathimite ndibataire kumurandura ani akurathimite koguo ngurindana ngai ruga ati wi murathime ukiruta wira wi murathime
muturini waku murathime ciana ciaku we muruci ni ndathime tondu already ni akurathimite haya tathoma hau tone. That is Ephesians 1 verse 3 verse 3. May blessing into bracket praise, laudation and eulogy mathomere kiretu mathomere no githungu kitama tutike komba kumuritoheria screen ne well, thank you joli the screen dia kora ini thank you ni njega hau ni screen ni njega haha haya ninge screen ne dia kora producer tu hau leu. Blessed and worthy of praise be the God and Father and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms in Christ. So niturathimetwo irathimo ciothe thini wa thi akiro ku irathimo ciothe cieko thi akiro ciothe ciothe koguo thina ti ngai thina no nithie koguo to ni urathimetwo ri no ubatie gucio haria cigitwo na nie no ngugurire ngari kuria nduge ndakurihira no utore tari ngari tondu migiraga kuria ndarihire ni ndakugurire na ngiriha no we bata waku no kumigira no utore onegenaga ndia kugurire no ngari ikuria ngari ni ndehite no ubati kumigira tondu ndikite atia so ngai arakura atiriri kiri ohoni urabatara promotion urabatara kihiko urabatara thayo urabatara ni ndihire ni ngunegereire ciothe ci thiini wa thi ya kiroho we ubati ugire usirute hau ndasiga usire haha thi ya kimwiri tondu thi ya kiroho ri ndungiria kuo thi ya kiroho ndungiaka nyumba thi ya kiroho ndungihikanira ndungihikiria mundu kuo thi ya kiroho ri ndungitongera kuu urabati kirio netwo thi ya kiroho ri ukirute thi ya kiroho ukirhe thi ya kimwiri na nikio Jesu muturira wake wari wa kuruta kindu giothe ona baba agika agagika guku so koguo kiamba kuhanika thi ya kiroho ngai akahonania thi ya kiroho akahonania guku niguo tuona akarathima na kuria karathima so undu wothe Jesu wikaga wamba kuhanika ku thi ya kiroho. So kindu giothe turabatara bũrũri thaa ici gutiri kindu tutaretwo ndacokera ringi na njiguo guo gutiri kindu urabatara iguru ritakunete ki ukirathimo turathimo ciothe turagithia hathara he handona ndirathi hathara tuna ni tagirite that's the thing ona tiga toguo then omenyere tathoma ru o hau Efeso 2 muharu 6 Efeso 2 muharu 6 na tafadhali onyite wega muno nigetha nguoni kile ndenda gukonia thaa ici tondu wamenya giki mawoi na remo gautire bara cia kuho muthikiriri tondu ndanjiriria hanene kabanjari unjege kwaria undu ungi tondu ndire hinya ria kurikia nigetha ndikia acha ndenda unyite point ino umenye uhonio waku ni muneane uteithio waku ni muneane muthuri waku ni muneane ngari yaku ni neane kire urabatara ni kineane githiini wa thi ya kiroho ndoka wa uteithio gukiruta Efeso 2 muharu 6 nake Ngai agituriukaniria hamwe na Kristo na agituikaria thi hamwe nake kuu iguru turi thiini wa Kristo Jesu. So koguo ri no wega barothi tatagithomere tugwikirirwo ni uria kana kire aya ni iraruta ni na sama he na kigwe iraruta ikaingira wega nigetha andu manyite he undu iraruta ikaingira wega ona kono ina ivika no iyo ati no ni ukorwo injaga tondu he na kindu kirauma hari gakorwo he kiugo kiho nake Ngai agituriukaniria hamwe na Kristo and he raised us up and he raised us up together with him when we believed and seated us with him in the heavenly places because we are in Christ. That's it. So koguo ri irathimo cieko in the heavenly places they are kiroho ewe we hamwe na Kristo weko they are kiroho koguo theiini ya kiroho ri we hari irathimo ire so thina ti ucio ni gucikua no na ego cikua they are kiroho ucire haha tondu hari ri ni ho irathimo ire they are kiroho koguo no nginya curute they are kiroho ucire he they are kimwiri ohoni okuo rute kuria nikio tutaga riri nikio nyendete muhunjia wa Uganda wetaga ministry yake Fanero Fanero ni kuga manifestation or to manifest tadu ni neanetwo no iti manifestete stionekanite so wira witu ri ni gutuma kiria tuneto ki manifesti ohoni wonekane
promotion yonekane tando ni onetwo no nduramiona no hona me kutuka turi ane turi atongu no yandu akiro hona gutukorwo turi atongu hakuga turi sawa no me no aba komonia ni mandeto irathimo ciothe na aba komonia haria mari no na acoka amandikira Efeso 6 Paulo amandikira Efeso 6 tuthie Efeso 6 6 muhari wa 12 turambia na yage koyo tuigwa rira ingia twathia iri twenda gutumira cio na nikio twena cio nginya Bible-ini kwanja iyo iratararige kona githungu ri ni njaga muno tondu ona hatari ngero guthoma kiria Efeso 6 muhari wa 11 verse 11 mwihohe indo ciothe cia Ngai cia mbara ni hau mwihohe indo cia Ngai cia mbara niguo muhote gwitiria mawara ma mucuka muhote gwitiria mawara ma mucukani aya marero ni andu aria mairo ni arathime na me hamwe nao a Kristo no mwe hamwe na Kristo in the heavenly places no mucukani ni mwero mumwitirie tadu wewe thĩ ya kĩroho hena thĩ ya kĩroho baruthi na thĩ ya kĩmwĩrĩ na nũga gwete hatano he andũ matathũkagĩrwo ta baruthi he kĩndũ taga our position our stand and our state maandĩko mauga ndĩ hamwe na Kristo ko thĩ ya kĩroho no baruthi thaa ici ndĩ ha thaa ici ndĩ ha ndĩ studio yake mwiri uriagira thĩ yake hoka na yake mwiri you see now koguo no nginya study kiria netwo thĩinĩ wa ni uria ndĩ thĩinĩ wa Kristo no nginya ndĩkĩrute kũndũ kũu ndĩkĩrehe haha ndĩ tondũ ngũtũra njugaga niĩ ndĩ mũrathime niĩ nĩ ndongete no tũtirona nĩ tũkuona tũratũhenia he handũ ngĩkinya tondũ nginya ta ũratũhĩngĩca tondũ kĩrĩa ũraria tũtirakĩona so no nginya kĩrĩa ũraria twanjie gũkĩona warie twanjie gukiona na ru hani wote tuone haya maandiko makuga atia riu thietwo rofu thietwo rofu nigukorwo kugiana gwitu ti gwa kugiana na aria mari na mwiri na ona urathimitwo ni uragiana tondu aria marerwo haha ri ni aria marathimitwo na me hamwe na Kristo gukorwo ati ni werwo hamwe na Kristo ndone tondu kugiana na mucukani no kugiana nawe aketone no tugianaga na athani tutigianaga na mwiri na thakame no tugianaga na ki athani furuthi ndiko ka ufundithia athani ana ndoga athani ana magianaga na ithui tutikamukerekera thimo gitu the spirit of Apollyon niko kuonia the spirit of Abaddon ile tumaga ndo manywe eno Abaddon ni tumaga ndo magena homosexuality eno ni tumaga ndo ni ngakuonia tutikwenda kurugira hau the spirit of Belial roho wa Belial ni muru pio no kurikana ciana cia Belial igwetetwo thĩinĩ wa Biblia muno Belial tugacũthĩrĩria muno na roho wa Antichrist ciĩtagwo maathani mana tugacũthĩrĩria haya tathoma hau hakiugite atia na mothamaki nikacũthĩria mothamaki manana matumaga andu matikaingĩrĩkĩra thimo kĩao mothamaki maigana manana mothamaki manana he maroho makome manana haha nĩguo nĩ maigana makome manana baruthi na mamangĩ nĩ maigana manana plus manana maigana nĩ 12 so koguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ thĩinĩ wa kingdom ya ngoma rĩ gũkũ rĩera-inĩ rĩ nĩ kũrĩ realms 13 kũrĩ realms 13 so koguo harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ rĩ thĩ ya kĩroho rĩ no menye mariko mugete tene ne above all powers and principalities koguo hari urathimeirwo ri ni iguru koguo we iguru ria mahinya maya koguo nigetha ru baruthi twekania koguo to twekania weru nigetha ru tiga ndipo cia kuru hari ori thini wa Kristo riu oke guku thi riu urakora those realms nake mundu uma Kenya agathie nginya murimu tiga uguo ukahoya ukanoga ni kuhoya tondu ringi ukurikagia ino ya muico wa noga riu thina ni ukurikagia ya muico wa deport imagine ugutwikania ri mundu no ume Kenya no thie nja wa bururi na wagucirikia gutwikania tondu no wanogire hai tathoma dutonga bori kihu ni gatuke na mahinya na koguo tuga ni mathani na mahinya ndogo mathani maigana hena martwa cothiria na mahinya manana so tondu ni realms cia ngoma cietagwo planes ciko cinya 12 na kasaita ni karaga 13 ko saitari ya 13 icingi ni 12 so ciko 12 ciothe koguo nigetha hote ku enjoy guku
no nginya turikanie those realms ukena irathimo cio tondu cithi no athia kiroho koguo maroho maya megukuria rainä ri no nginya magerie ku block kuhurana nawe nigetha kirio hetwo gitikonekane na hau niho thina ti ngai asa ngai nĩakũnaire hindi ya kura mutho faina gitanda kame kire gothe na fatara uhonio waku we agikuhe favor thina ti kwendeka asa thina ni uguo kunaire wonekane he maroho tathoma haure mariko mugite na mahinya ma guku thi no iri nduma ona mbuto cia maroho moru mari kuri iguru that's it ko irathimo ciaku ci iguru maroho me iguru aja mbuto mbuto kikosi na ningakuonia icio mbuto icio ri baruthire ningabundithia mbuto 13 Polisi ndio kana warandika. Mbuto actually ni part ya topic ino. Ni part ya topic ino. Mbuto icio 13 cigiragia andu ma enjoy kiria manetwo. He mbuto taitio. Mbuto. Na furutu kiri maundu maya andu makahingũka maitho. Na nĩ ũkona wow. Yani kumbe uko kuhana ũũ. So koguo unaona irathimo ciaku cieko. Na nĩkĩo tuona Jesu Kristo ambaga kona thĩ ya kĩroho ũrĩa Ngai eka. Agacoka akaria thĩ ya kĩmwĩrĩ. Ũguo nĩguo tũtĩtwo gwĩka. Ũrĩa Ngai ekĩte tũgeka atĩa? No thĩna he mbuto. Haha ihuranaga na ithui ha ruta botige tucoke hari tugatiriri irathimo ciothe cieko cithi no athia kiroho no we wiku wi guku koguo nigetha ndo ciuke haha ri no nginya ugucie uke haha haya bara ciothe urwaga ri ibangagirwo ku riu tucoke hari haya faro tutana kinya hau ri tutana boka tuge bara ibangagirwo ri umenye wi guku thi tobe tore wi guku thi uracira irathimo ku guku thi haya nigetha wanje ku enjoy ku guku thi haya rugamo hau ri na ha tafadhali thinu Akorintho wa keri 8 thomere Akorintho wa keri 8 8 mama maduka misi point yo na imwe tandu ndiajetie gutariria ni ku understand maundu mawega 44 nayo Ngai ya mahinda maya nitumite meciria ma andu aria mateteketie matumane Ngai ya mahinda maya koguo saitani rito rimwe riake ni Ngai ya mahinda maya irathimo ciaku cithi thiini wa kiroho hai arafu ri thi ya kiroho guku ri hei maroho maragiririria riu nakuo guku thi ri kwi Ngai ya mahinda maya haketoneka niguo taruga thiini wa Johana wa mbere 5:19 Johana wa mbere 5:19 Johana wa mbere 5:19 5:19 na tungimenya ati ni atuiguaga undu-ini wothe uria tuhoyaga ri ni tuwi ati ni atuhete undu uria tumuhoete tasokera rike pasio na tungimenya ati ni atuiguaga undu-ini wothe uria tuhoyaga ri urathoma Johana mbere 5:19 19 okay 19 ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũrĩ ciana cia Ngai ithuĩ nĩ tũrĩ ciana cia Ngai hau na tũkamenya atĩ thĩ yothe yathagwo na wathani wa ũrĩa mũũru atĩ thĩ yothe ĩkaga atĩa ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũrĩ ciana cia Ngai na tũkamenya atĩ thĩ yothe yathagwo na wathani wa ũrĩa mũũru so koguo thĩ gũkũ rĩ ĩrathanwo na wathani wa ũrĩa mũũru na ũrabatara kũruta irathimo kũ thĩ ya kĩroho ũcirehe kĩ thĩ ĩno yathagwo no wathani ũrĩa mũũru koguo baruthi kwĩna mbara gũkũ thĩ na kwĩna mbara gũkũ igũrũ so ndio sikinyira atwakura ni kendo ya higa nige baruthi wa hau katani ũguo mbara nda mundu muhutu mundu wĩimĩte Ndoke hauka tene na tutiikite ati tureka ati haya na ndu koguo ri no rathamaka guku ni uria muru koguo guku thi ri wathani uria thamakaga ti wa Ngai ni saitani wathani wake ni wathamaka guku thi koguo unaona urathimetwo na irathimo ciothe cia kiroho hena maroho kuria matenda wigwatire na riu wasiruta wasirehe guku ri wasirehe guku he wathani wi guku utenda we enjoy kiria gioka ha na reke Johana 17 Fatiga kodara. Rua na tha. Runi tinie turathoma maandiko.
na turathoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ baruthi nĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩerũ nĩ kĩrĩa kĩerũ we Johana 17:4 ndenda nguonia ũrĩa ũbatiĩ kũrũa mbara cia kĩroho wamenya gũcirũa nĩ ũguo nguonia mũndũ ũtacirũaga ehoru egũtũrauga nĩ mũrathime karumbeta kahuho arĩa mũrathime na nĩma nĩ mũrathime no ndarakĩona na maitho ona nĩ arathiĩ matu-inĩ baruthi tuona ihoro icio igũrũ niĩ ndiuga ndĩ mũhonogu ũgathiĩ ona mũrathime no rĩu kĩrĩa warathimeirwo gũtinakĩoneka haha thoma hau nĩndĩmahete kiugo gĩaku na andũ a gũkũ thĩ makamathũra andũ a gũkũ thĩ tondũ nĩ ũrathamaka gũkũ thĩ nĩ mũcukani koguo ndũngĩendwo nĩ andũ a gũkũ thĩ tondũ ũrĩa ũrathamaka gũkũ thĩ nĩ mũcukani koguo no nginya ũrĩmenwo agĩcoka kiuga atĩa nĩ gũkorwo otia gũkũ thĩ rĩngĩ ithuĩ tũtiria gũkũ thĩ o ta ũrĩa niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ ithuĩ tũtiria gũkũ tũrĩa hĩtũkĩrie ihoya rĩakwa ti ũmarute gũkũ thĩ ihoya rĩakwa ti ũmarute gũkũ thĩ o nĩ atĩ abotige gũkũ thĩ nĩ ũrathamaka Saitani no twĩrwo tũtikarutwo gũkũ thĩ na gũkũ ti gwitũ tũtikarutwo gũkũ thĩ arabu tũinyĩrĩrio tũinyĩrĩrĩke tũtikarutwo gũkũ thĩ nĩkuo Saitani arĩ arabu nĩ gũkorwo okay ihoya rĩakwa ti ũmarute gũkũ thĩ harĩa gũthiĩ ũmarute gũkũ thĩ no nĩ atĩ ũmagitagĩre kuma kũrĩ ũru kũrĩ ũrĩa mũũru that's it koguo ũrĩa mũũru nĩ ũrathamaka gũkũ thĩ Jesũ ahoire ihoya akiuga gũkũ thĩ rĩ tũgitagĩrwo nĩ tondũ ũrĩa mũũru tondũ no ũrathamaka gũkũ thĩ koguo tũrĩ gũkũ thĩ tũgitagĩrwo kũrĩ ũrĩa ũrathamaka gũkũ thĩ tondũ ũrĩa ũrathamaka gũkũ thĩ onaga ta mũrũ ũthiĩ ũrĩnagĩra ũtamburanga nĩgetha kĩrĩa wegwatĩra wetia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩũka thĩ ya kĩmwĩrĩ ndũgagĩkenerere Ngai akahoya Jesũ ahoire magitĩrwo na rĩu haha nĩho barothi ngũgũthekia macindie kanĩrwo wamĩona ndekore ya bata mũno tena tũthiĩ thĩinĩ wa o hau thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Johana 5 mũhari wa 4 1 John chapter number 5 verse number 4 chapter number 5 verse number 4 kama ũngĩbutĩra hau twĩ show-inĩ kinyĩte hau watũkinũka ũrakarĩte mũno ũkĩrigwo indo ciaku cihingĩire na mĩena yothe atĩ rĩu kinya hau kũ Saitani akũhinyĩrĩria gũkũ kũrĩa kũngĩ kwĩna maroho ambe akũgie ndũgacinyite wacinyite rĩngĩ gũkũ oke mũgiane gũkũ na kana maĩ ĩno nĩ mandori tindĩkĩra gũkũ ũtarĩ ũracigĩra namba 1 ambe akũgie ndũgaciruta kũrĩa wacoka waciruta cioka na kaĩ nĩ maĩ bũrũthi ũkĩng'ang'anaga kũhikania wacoka wahikania ona wahikania ndũrĩ mũtige ũgakorwo kũ gatarĩ gũgũthiaga ũkang'ang'ana kuona wĩra ona wona wĩra no ũrokererwo kũu wona wĩra na nĩguo ũhingĩire wĩra ũcio no ũrokererwo tondũ Saitani ndendaga ũkenere kĩrĩa Ngai akũhete ke tũthoma marĩkũ mũgĩ atĩa nĩ gũkorwo mũndũ o wothe mũciare nĩ Ngai nĩho hau mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ ma thĩ atatoragia kĩ maũndũ ma thĩ no ũramarehe Saitani no ũrathamaka maũndũ ma thĩ no ũtoragia haleluya tathoma rĩngĩ hau nĩ gũkorwo mũndũ o wothe mũciare nĩ Ngai nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũciare tũrĩ aciare nĩ Ngai tondũ twahonoka tũciaragwo nĩ Ngai so koguo mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai nĩekaga atĩa so bũrũthi gũtira makania Saitani kũrĩha maũndũ maigana atĩa we menya ndĩ mũciare nĩ Ngai nĩ ũtoragia thĩ koguo ona arehe mĩthaiga ona arehe maũndũ make magũikia mĩguĩ ona arehe kũiga indo harĩa mũrango-inĩ ona atũma nyoka nyũmba angĩkorwo ndĩ mũciare nĩ Ngai nĩ ndoragia maũndũ make thikĩrĩria angĩkorwo wĩ mũciare nĩ Ngai Saitani nĩ arĩũkaga no mũndũ kũmũruga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩtoragia kĩrĩa kĩratũma ũtorie nĩ kwĩmenya ndĩ mũciare nĩ Ngai kĩu nĩ kĩa mbere tutikine ndukandike point hiyo tutikiria ino ni introduction ni point no botigana na botigana ni point no ni utigana na orikire ni uko kumiandika baadaye tazama hau hau ne tugaye bukinyoko studio na muthoni wake fasi ni aratwirora muno ongiona giokitwo ga powerful ugana mutumia kore ni powerful reke hujia nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ ati tacoka rĩngĩ nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũciare nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ nĩgana maratũrora ha maretĩkia nĩ aciare nĩ Ngai angĩkorwo etĩkia mũciare nĩ Ngai na marĩ kumugĩte wetĩkia ũciaragwo nĩ Ngai angĩkorwo nĩ ũmenya mũciare nĩ Ngai ta maka nĩ ũnginya ũtorie ndũngĩtorio matinuga atĩ nĩ gũtorio ndũngĩtorio ona magũthirũkĩria gwaku
ona mato ma nyoni ona mato ma ngigi ona mato ma njuki ndungitorio niki wi muciarire Ngai thie na mbere tuone naguo uhotani uria toretie maundu ma thi ati uhotani uria toretie maundu ma thi maria mahagwo no mucukani uria thomakaga guku thi niki ni gwitikia gwito ko uhotani niki uhotani niki ni witikie nie ndingitorio ucio ni uhotani ni witikie ati Kristo ni andoranirie haha ucio ni uhotani Kristo ni anegerete giki na anegera muthuri ndigutunywo anegera biashara ndigutunywo anegera ngari ndigutunywo anegera visa ndigutunywo ucio ni gwitikio no ndina kiuria oh my god ori introduction ike turarikiriria hakarituha tondu hau ha gwitikia ri hari ajeri hege ni ukiritu muno gama ruthi thoma Johana 13:3 ngwiri ni introduction ni mari ukira na ite nona me hakirituha ori hathi kuhutha Johana 13 Johana 13 muharu wa 33 16:33 yes de akiwa taigeri na studio ndamwira maundu macio nigetha mugie na thayo thiini wako ndamwira maundu macio ona no ngugumera ndamwira maundu macio nigetha mugie na thayo thiini wa Kristo guku thi ni murionaga thina yes nona atohoire tutikaruto ku atohoire tuikare gu no acoka ture guku thi ni turionaga thina koguo ndanatura tutirionaga thina baruthi kuga ati wi wa Ngai kuga ati ni honokete kuga ati ni thia kanitha tuga ati ndukona thina kuga ati ni urehingite no ukona thina ku guku thi niki no urathamaka guku thi ni Saitani tondu Saitani nginya ngigerio kurehera thina no nginya ngigerio kurehera thina koguo no nginya urikoro kwina thina ciana-ini kwina thina kihiko-ini kwina thina mawira-ini na ti kindu tando wi guku thi wi guku thi no nginya ugikona thina niki mathako maku atia no umiririai amakataraba ati no umiririai koguo naona thina ukerwo atia umiriri ona kwari hokerwo atia niki nie ni ndoretie thi that's it no igwa ore we umiririe niki nie ni ndoretie koguo kiria kiramugia ni ndigitoretie kiria kiramuthumbura ni ndigitoretie ucio ni gwitikio uri tikubati gwitikia tiriri nie kiria kirangia guku thi Kristo ni agitoretie ona ta kirakuhinyiriria nigitoretio giki ona kuoneka ta kwina majini marangora ni matorie majini maya ona kuoneka ta ndorete murimu muno ni mutorie murimu uyu ona kuoneka ta njagite wira kahinda kanene muno undu uyu Kristo ni atoretie ona kuoneka ta ngodi poto ona kuoneka ta itekahika undu ni mutorie Ngai na hinya to ni ndoretie so kiria kirakugia Kristo ni agitoretie no cio niguo witikio uria utoragia guku thi Faruthi wa hau nginya hau tukinyete ri hari tuhira ha okay well ni arikiriria wega you see no umiriria kuongerera juga ti hahuthu ni tukwiyumia no hau ha gwitikia ri na turi tunjitie horo wa witikio haha yes gwiciria hatiri na option iyo no aja Faruthi ni ngoni atiri na ni andu na uko nona ki ku in short ni ngoni atiri kwina bara tondu kwina morito na morito mamba guku thi no ratha maka guku thi no na mucukani koguo no raturehera morito me guku no nginya tungane hamwe namo kugwatungana namo ugeka atia twakirwo hau tukahe kumaka ukeka atia ni twero uria ugwika umiriria niki tandu uria witikitie no uria withini waku ni atoretie naguo witikio cio ri niguo ruo toria witikio ruo cio niguo toria ko ona he mundu akwirie ndugutonga kamenya we noe waria nie ni ngutonga tandu uria njitikitie ni atoretie nginya kiuki waria kiuki wanjira ri ni agitoretie ndagitari aheri 40 cia kujira we na cancer na ni gukua stage 4 amenya uria njitikitie ni atoretie cancer ni ndikuruga no cancer kamba gukanja ndikakaja gacoka karega na undu ucio so in short ri wahoneka buruthi ri mbara ni ciathira aca matone guo haya kiguthomera basi as much as we guku thi na honokera kuo Saitani ari ugu rugama handu ngukuonie baruthi witikie kwina mbara na ndikindu enda kuonia ndukorwa mbara cia kiroho tathoma kuguririo igire muharu wa kenda
Kugurira muharu wa kenda. Kugurira igere. Muharu wa kenda. Muharu wa kenda. Tuthomire basi nyingi. Riu ungicenduka. Ati wathi kuoya kindu. Uguka. Ndire ndirathiri baruthi. Omene ndira kuonania ndeba kuonia ndu kwina bara. Toni ndu kwina bara. No me ndakuonira thimu ciaku ciiko guku. Koguo no nginya cirute guku iguru cirehe haha. Na ugo ndacoka ndakuonia atiri koguo igo kwina bara maraho maragiria. Ndacoka ndakuonia wacirehe guku thiri kwina bara ingi. Riu ndire ndakuonia atiriri ino bara ino haha ri tondu kaba uruage wina kio. Gukira kuhura gutari. Kaba borothi ukagirwo menage. Magana gone andu uthikanetie kana wena ngari kana wakite gukirwo kumenwo utakite hau ni hega kaba mena gode na kindu Kage jereme ni Sergeant Keiro iragithega muno ngoria kwa mai shujamo ajira ati jano flooding Taranyo mererio na hadithi na turario horo wa mathina Nani kirita mekia turario horo wayo ona mathina macio mari ovino mari oguko ni pati ya mondo maria matukoraga twi guku aya gathe haru au kuguririo igire verse 9 ni njui menyamaro yaku na uthini waku na borothi menya atiri kanitha uyu urarerio ni wa Simulina na thini wa makanitha maria mothe marerio mugwanja he makanitha mere matonirwo mena wihia uyu turathoma na wa Philadelphia gutire wihia gwetetwo na makanitha macio meno matina wihia na gutire wihia wonekana ti ati matigukona thina tano matihetie ni athingu no marerwo atia tathoma hau igwe magota makanitha ndariga tutia marekirie kuma radio-ini haya ni miaka igana gwanja riu miaka kendo mugwanja irathi na tuti twahutie topic icio no ti twarikirie turabata gukaba by the way tukoretwo tukihujia miaka ni tukumetara tukirikia na anniversary ni njui menyamaro yaku na uthini waku hallelujah ati ngai ruga atia abocokere hau ni hega he andu maricirige ta ngai atoi ta ngai ariganirwo ta ngai ataramenya ati ni marabatara ati guthie murimo na nginya are menja hapo limathikire ni arariria andu othe nginya are twi Kenya arauga atia ni njui menyamaro yaku ati ngai aruga atia ngai arena kevasi atia haha ngai aranjira atia ni njui menyamaro yaku koguo no kone ndira nyamarika aruga ni oi koguo no kone ndira bangiro ru ni oi koguo no kone ndira kirwo ni oi koguo no kone ndira rumwo ni oi koguo no kone ndira nyumba ndira rajanda ni oi koguo no kone nyumba ndira batara gwaka ni oi aruga ni njui menyamaro yaku maundu maria uragira ni njui akauga atia ono thini tathoma hau ni njui menyamaro yaku na uthini waku arafu no uri gitonga hau ni hotuma si hau ni hotuma riu urarerio ri Ndende ngota ngurakara tondu riri Ndugo tagira akara hanini tondu mundu uroga ndigitonga ri indo ciakwa naho maria me hau ni maruthi riu wi muthini physically no we mutogu icio ni akwira wo mutogu na ni thi yake ho ni ho turarega riu hau ni ho tukire kurega ndigucoka kwenda kwirwo ati we wana kora ndungate ya ngai ni ngai aranjira we futi kuona kabuni cigana na hindi yo kinye mwe nduri kinya na imwe nduri no rero ati futi kuona kabuni thatu na kinya nginya imwe nduri ati ufati uko wakete nyumba cigana ona we in fact ufati uko we Canada ona nginya visa no umirwo no ni mandiko maragwita gitonga ni no mutheni no nduri rangenia ni ati ndigocoka kwirwo ndigitonga tondu riu kumanagia na handi kugira indo cia hau niho borothi hau niho tutigwikarana kindu tunetwo na tutiragikenerera iguru ni ria kuneire no menye no nginya uri umenye ona twaikara introduction no nginya tumenye indo icio turacigira ati umuthi tutiriwe gitwegitonga ende Januari tucoka tuiriwe gitutwari uria tukugira indo no hetie muno ati leo rugo tukarekia show ya umuthi itonga na ni wewe gitonga no wi muthini no wi gitonga no wi muthini haya tata hutu ya bia wega ni njui kwaje kuga wi munyamari ko uri munyamari kuga ni njui munyamari kuta nduri ginya kindu nduri kanyamu nduri hite nyumba ndenda kwiga biashara capital ginya nduri wega agakuira ni njui wi muthini agacoka kwaje tiga uguo ikire to into bracket wi gitonga into bracket
into bracket wigitonga into bracket arume kugate hau ru ni ya ngaro ri ndia thoma basi ino gwisi ore tuguthiite maguthi mahaibite maguthi ni njui ore rumagwo au ate ore wanyararitwo ore rogona maitho moru ona nä werirwo we mwenyewe nginya ndukahika nä rä muthirwo koguo tå ranyuaga ngai nä anyuaga ngai nä ciana ciaku nginya itirathoma nä nginya school fees irabatarania nä å arabu nä njå å rä a rumagwo nä arä a moigaga atä nä ayahudi no ti ayahudi atä arauga nä we menya marä ko naguo nginya ona kå rumwo rä nä å å kä rumwo so ti atä warumwo nä neiba ndamenya ngai nä amenyaga nä warumwo ona kiugo kä rä a wetwo rä nä amenya wetwo kä rä kå nä amenya kä rä a wetwo no nä thunagogi ya caitani ndaci koguo aramenya nginya arĩa mamũrumaga nĩ athunagogi yao koguo nĩ oĩ he andũ barũthi athunagogi ya ngoma mokaga nginya na ndarakara ngĩyo nĩ hau ndorete gũthoma angĩo tũthiĩ basi ĩngĩ tondũ nĩ ndĩtwarire 10 kũrakara kothire koguo nĩ no ũrumwo nĩ andũ athunagogi ya caitani rĩu rĩ thoma 10 atĩ ndũkae gwĩtigĩra atĩ ndũgeke atĩa ndũkae gwĩtigĩra ona makũruma maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo koguo wĩ bado nĩ introduction-inĩ ya mo wĩ mũnyarire wĩ mũthĩni na nĩ ũrarumwo no kĩro ndũkamake ndũgetigĩre nĩ maũndũ marĩa ũkirie gũkorwo nĩmo koguo wĩ bado kwĩ mbara barũthi-inĩ kũrĩ na mbara nĩndagwo nĩ kwĩna mbara na tiga rĩu kũmakio nĩ hau hangĩ gũthoma nĩ hayo kũmakia harauga atĩa ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũcukani nĩ arĩkia amwanyu njera nĩguo amũgerie rũgama barũthi no kũnyita andũ aranyita mũkristiano na no ũramũnyita mũkristiano aya ti andũ matarĩ ahonoku nĩ andũ ahonoku na nĩ bĩrĩa kũrigĩrĩria rĩrĩa nĩ andĩkirwo rĩa mũico twĩkũguũrĩrio rĩrĩa kĩrĩ kũguũrĩrio nĩ rĩa mũico na nĩ ararĩkio ũũ kũrĩ rĩrĩa mũico rĩ ararĩkio ũũ atĩ caitani nĩ arĩnyita amwanyu aya maranyitwo atĩ matihoyaga ti atĩ ti athingu maranyitwo no mũcukani magaikio kũ njera koguo nĩ kũrĩ andũ maikagio njera nĩ mũcukani na nĩ ahonoku ti amũgerie magerie kũu na rũgama no ũraria nĩ Jesũ ũragũrĩria ũ Johana arauga atĩa rĩu haha nĩ ho niĩ rĩu tigua barũthi hathi handũ ha gĩthandũ rĩrĩ Jesũ araguũrĩria Johana igũrũ kanitha wa Simurina atĩ he maũndũ magoka caitani nĩ akanyita mwanyu koguo ndaruga atĩ ũndũ ũyũ mũhoere ndũkanoke ita ndũ no ũhoerwo ndũgeke atĩ arauga mwĩra atĩrĩ ũũ nĩguo kogoka araguũria maũndũ marĩa megũka atĩ andũ amwanyu rĩ mekũnyitwo nĩ caitani rĩu rĩ ona Johana angĩũka ta haha rĩu tarũ tũtue nĩ hĩndĩ araguũrĩrio oke hane ndeto icio rĩ ona gĩkĩingatwo atĩ tiguo tuge atĩ barũthi haha atĩ nĩ ũkũnyitwo nĩ caitani kwani tiga ũguo caitani arakũnyita wĩha mũnabii Johana ingĩmũhosti rĩ akũndĩ hĩndĩ araguũrĩrio rĩ arie ndeto ici rĩ ona ningĩ eke mwacũ ĩngĩ nĩ aratuĩka personal rĩu naguo nĩ atĩrĩrĩ andũ Kristo ti ũngĩra ta gũtarĩ mbara tũtirikara ta ũtarĩ na moritũ tũmenye atĩrĩrĩ ici ciothe irakora andũ matarĩ honoku niĩ ndirĩtwara mũndũ mũhonoku aca arĩa matarĩ honoku rĩndĩ caitani akĩrĩ kũu thĩinĩ wao irakora nginya mũndũ ũkũrĩte kĩrũgamo aya tũrathoma haha rĩ nĩ andũ no igua kanitha ũyũ tũrathoma haha rĩ gũtirĩ wĩhia makanitha mangĩ meragwo Efeso rĩ tũĩ wendo nĩ ũgwĩte na nĩ gũkuonia ona wandĩki wa Efeso merirwo nĩ mumĩte kuma kũu wendo wanyu aya nĩo mandĩkĩirwo mekĩre nguo cia mbara no igua mandĩkĩirwo aya mekĩre nguo cia mbara iria tũthomire haha tuona marahũra na maroho moru marĩa nĩo mekwĩrĩtwo ũguo na nĩ irathimo ciao ciĩkũ atĩ mekĩrĩte hamwe na Kristo na irathimo cio cithirwo akĩrwo Efeso nĩo mandĩkĩirwo nĩ Paulo Rona Efeso aya magicoka Paulo akĩrĩkĩrĩria harĩ kĩmera atĩrĩ na tafadhali mwende Ngai na wendo ũtarathira
Oguo no Paulo andikiriirie Johana ru agioka kwandika ri koguo saitani uria maraho maria moru meragwo ni makohorana na aya ri makeya gwikira nguo wega magioka makimahura wendo kigwa uria mendete Ngai naguo na nikiru Johana akiandikira Efeso Efeso no aria mandikira ibuku ria Efeso no kimera tiri ni murire wendo-ini wake ambiriria niki ni bara ya maroho nigetha matige kwenda Ngai tando morito moka wendo ni uthirathiraga kona mundu ria athia kanitha kona mundu uria utagira mundu ma Ngai tatacokera hau hau ni hondo ingi mari ni jamanitie na gakundi keho karagerera morito kindu kia mbere gwikira X ni kanitha by the andu ni manogire that's it kindu kia mbere marekira X ni kanitha ona kirugo ni arekania na Ngai ona tigo uguo kaundu kana hanika Facebook akauga nikio ndatigania na kanitha nikio point kiwe ko nekara ikuoni andu ingi iri tuhite point irara ikuo gukira post iri tuhite ate nikio maundu ma kanitha ndatiganire kwanja kurahitia mundu mwetu umwe tuma wa kanitha nikio ni aratigana mundu ma kanitha ni ndogire kanitha thoma ndikaraga kiria ni nditinagera njikara nyumba titiraga na kanitha niki tando wendo no wathire niki tando kanitha wa Efeso ri wandikirwo marua na nikukuoni tonde guka hau Paulo tonde guka hau ndendo kuoni bali disco cio ni nona itana soka simulina mero mararwa na maroho ino me Paulo ni athire kuri Efeso agithie tukacera kuo we Paulo agithie kuo taikara hau toka hau ikira kanyama hau ni toroka ikira kanyama hau Akorintho wa mbere 13 torari foundation Akorintho wa mbere na tukarira ni hau tutakire kiti ni turacoka hau tutithomete hau Akorintho wa mbere 15 32 we egeregerito hire angikorwo ndahuranire na nyamu cia githaka ku Efeso on Paulo aruga kuri Efeso ri kuri ugire mekire guo cia bani tando amaroho mari raini auga ni ahurire nyamu cia githaka hatiri hando Paulo andikire thino Biblia mahoranaga nyamu cia githaka o mari maroho nyamu cia githaka ri mari maroho haya ona kiuria tatathoma ringi tsokere hau angikorwo ndahuranire na nyamu cia githaka ku Efeso ni undu wa itumi cia umundu ri ahurana nyamu cia nyamu maronia kisia githaka tando Faruthi ekona nyamu cia githaka riri defta githaka-ini athirwe katia githaka kuri nyamu ire you get na kuri ndagunekire na so kuguruga tiri kuri Efeso ri he maroho huranire namo mahanaga nyamu cia githaka ni mohuranaga namo Efeso Nurikire kende kira Efeso komerete atie mekire cia bari cia bara tando maroho maria mahuranaga namo so ni kuri na maroho mahuranaga na andu no gia kumamenya mehananagia na nyamu nikero bahanagia nyamu na nikyo na nginya iroto tuhuranaga na nyamu tando maroho mahuthagira nginya nyamu magukwataka magoka na nyoka magoka na nyamu cia githaka ingi nyumba-ini gwaku ugakora nginya kiroto ni nyamu cia githaka iroka tando urahurana bara ya kiroho na nikero urona wa kanitha wa Efeso wendo wakuire wakiambiriria makigwa level ya wendo tando level ya wendo ni gwaga level ya wendo yari iguru ri marwa bara ri ukigwa meragwo niki muticoke level ya mwari ngukira ndu ingetha ici maruire bara cia kiroho level ikigwa ya wendo level ikigwa ya kwirutira futhi ukire kinya ndu tukianjiria haginya maundu matwekaga mari ateithania muno level ya guire ti kwenda ni bara mako ne bakuga kwa ona ndirateithania ngateithika naki na niguo kora ritu ha maundu ti kwenda ona gukiri andu mahoyaga biu ne matigire ti kwenda saitani tathoma hau tuone haria tu mariu na ndege ici ni iragwa muno ndona ngui ndungwe chokio 20 people killed in plane crash in South Sudan au muthi ngai o ndege ingi tiga iria riu unjerie iguire rucini tiga iria cia DC okay anyway Akorintho wa mbere 11:15 riu tucoke haria kuguririo tucoke kuguririo alright tuti twanjirie Faruthi we yuma kuguririo cigana kuguririo igiri tuwa muharo 10 10 tuma muharo 10 oh hallelujah glory to Jesus haya tuma ngumwira atiriri gucukani na rikia mwanyu njera niguo mugerie na munyamario handu ha mithenya 10 anoigwa mucukani ukamunyite amuike ki njera haru kiuria ne tiri Faruthi o uranyitwo ri ni mucukani ri ni muhonoku ngai etikire nyitwo tene mucukani itandu ngai no agirie etikire nyitwo tene mucukani
Yes, anyito ni mucukani aikio njera. No rikana ni mucukani ukagwa munyite. Okona mucukani atiokete ate mucukani akamunyita ugo mutwara njera. Ni mucukani to aria mekumunyita no ni thigari. Kana ramatwara njera no. Ni thigari. No uramutwara njera. Bible iraria no uratwara njera. No gutwara kuo ni muthigari. No gutwarite kuo. Saitani. Koguo Saitani akenda kukinyia maundu make ahuthagira andu gukuthi. So bara cia kiroho kirwa ndokorwo na Saitani urona ni andu marahuthira mucukani. Koguo ari ugo ni maroho na muthamaki. Dase maikiraga andu mahuthagira andu. Ha tareke gutekina nguri kiuria. He andu ndia tuthome nawe. Thini wa Luka 10 tuguka hau. Tutirikiti kwikuguririo. Haya. Tugucoka hau. Luka 22. Muharu wa 31. Luka 22. Mwari wa 31. Yes. Verse 31. Yes. Simon. Simon atiriri. Saitani ni ahoete rutha niguo aguthunguthie o ta uria ngano thunguthaga. No hoete rutha. Saitani. Ahoete rutha ku. Maundu ma maraharikira ku. Ya kiroho. Koguo atanoka kugerio ri ekoheirwo rutha ku ya kiroho. So transactions ciothe ciambaga kuhanika stanahanika thia kimwiri ya kiroho. Rutha thia uka na iguru. Kule iguru. Haya, keguria. Tathoma rige basi yo. Simon. Atiriri. Saitani ni ahoete rutha niguo guthunguthie o ta uria ngano ithunguthagio. No ahoe rutha. Saitani. Kiuria. No wageririe Petro. Arutwo na Saitani. Na ni kairetu. Ni kairetu. Karia kari haria. Na we ni tamuma nake we. We ni tamuma nake. Ha no urario guo riu. Ni Saitani. Uri urageria Petro no ni Saitani. No arahuthira u kairetu. So ukiona bara cia kiroho ni andu mahuthagirwo ni Saitani kurehe bara icio. Ni mundu guthira kuogo. Ni mundu urenda ndukaheo promotion wira-ini no ti mundu ucio ni Saitani. Ni mundu tenda guhike no ti mundu ucio Saitani. Na nike Jesu he hindi imwe eri ne Petro atiriri auga ni uko mutharabaini. Petro muri ndugu kwa mutharabaini. Na mia Jesu muri atia sokana thutha Saitani uyu. Tonire Petro oni uria waria hau ni Saitani. So guko the faruthi hindi urarwa bana cia kiroho ni andu ritunganaga nao. Agara faruthi witu agatia ti mundu ucio waria ni Saitani waria. So waga kumenya ni bara ya kiroho mukeje ukanira nake. Ona mundu nweke kiundu fulani na ni bara ya kiroho. No we wona mundu ucio mugukane na mundu ucio na ndukumenya mukoje korwa murumane mwandekanire message. Ni ukurikana nginya Ayubu. Toka kinyite. So kare kuguririo. Kuu kwembere muno. Kaya hede mutumia Ayubu ingirito. Akimura uma Ngai nigetha okue. Ti uria waragia. Umenye Saitani agatoguka hauri ahoya rotha no mera ndo wiki ati ndo hutie indo ciake one agikoruma uguo niguo Saitani eraga Ngai hutie indo cia Ayubu one agikoruma hutia one agikoruma nake mutumia akimwira atiriri ndorume Saitani ndorume Ngai ruma Ngai na Saitani ekuga atia ati koguo Saitani ekeno indo cia hutio ri ndararuma Ngai akimenya kuingira mutumia nigetha nderi no mutumia njire Ayubu atiriri Tumutumia waria Saitani. Tumutumia waria niki? Na nikio gukoma kuria Ayubu akomire mutumia ni Saitani akomaga. So gya kumenyerera bosi no warie na ti bosi waria. Kana gaku no karie no tiko karia. Kagucokerie mami uguaga atia na tiko karia. Ni Saitani waria. Tigana mwana koma Saitani ucio. Mutumia no rie kiundu rigwo tiriri. Niwe waria twendanite nakio. Niwe waria uguo. Ti mutumia ni Saitani ni bara ya kiroho ungia kumikurana yahota gukuritugira muno kwaje kuhura mutumia makofi na nikio ndo maruaga ti kwenda ni tandu nduna kurana no vratifu kuhura nake ti mutumia gufati kuhura nake ni bara ya kiroho tandu kirio urahura nakio ni kia kiroho no kiahuthira mutumia ucio Frodi ni gukuonia verse ciothe ciarĩtie horo wa Saitani irari horo wa Saitani ci thini wa mundu tuguka hau
igitari in fact if kuri Ezekiel 28 hari hada describe Saitani na character yake na uri iguru hari horo muthamaki wa Taya. That's it. Ni urari horo wake. Yeah. Tathoma hau. Thomera hau faruthi tuone. Ehe. Hallelujah. Kuguririo yo. Hau tuma. Haya tuma. Iyo hau tuma. Kuguririo. Hari igere muharu 10. Guririo igere muharu 10. Hallelujah. This is good. We ikaraga uri mwihokeku. Ati? We ikaraga uri mwihokeku. Ko ona wanyitu na musukani. Ona wikio njera. Wikari wiki? Mwihokeku. We mwihokeku niki? O ginya gukua na ni gukuhe thombe ya muoyo. That's it. Ari we ona korwo ona ikio njera na musukani. We korwo tu we mwihokeku. Ndukamake. Korwo we mwihokeku. Na kwedo borothi mararirio maikitie njera na musukani. Nigo no maikitie njera nani arothiku ni musukani. No metukaga atirwa honoka ni uguo Satan ndagakuona handu. Ni muruaga bara. Ni kuri bara. Ru umenye toya guku thi ginya guku iguru kwina bara yukaga. Haya rugama goni handu. Habata muno ri. Tathoma thini wa Timotheo wa mbere 1:18. Timotheo wa mbere 1:18. Timotheo wa mbere 18. Timotheo wa mbere 1. 18. Timotheo wa mbere 1:18. Okay. We Timotheo. We Timotheo. Muru wakwa. Ndirakuhe utaro uyu kuringana na mohoro maria marathitwo hindi mohoro-ini waku. Koguo Timotheo he mundu arathiirwo na arahe uhoro ni tondu wa maundu maria arathiirwo. O turia ni he mundu turathiirwo. Nigetha wa marumirira uhotage kurua bara wega. Uhotage kurua bara wega. Ku arero wina bara ni kwi bara turwaga. Na borothi ni kigutumaga tuikare gutoko tena bara. Nigitumaga aiko hekiri tufati kumenya tufati kurua bara atia. Ero nigetha hote kurwa bara. Koguo wero atiriri he bara Timotheo urirwaga. He bara Timotheo irioka. Bara ni ciukaga. Nikerero urumie ona fioria nigetha guteithie kurwa bara. Koguo na ni kuri kurwa bara ni kuri kurwa bara wega. Ni. Ana fauro kero ire bara njega ya wetekio. Na no ego menya fraudi. Tathoma thini wa Korintho wa keri. 2:11. Ateke Akorintho wa keri. 2:11. 2 Corinthians 2:11. Ma uri borothi ukuigwa horo uyu maundu ma matikohota kumugia ringi na ndagatorio ringi to ni kumenya maundu maria twenda gubutithia mabata muno. Niguo Shaitani ndakae gutuhota. Ate niguo Shaitani ndakae. Paulo Korintho ungithaka no atuhote uga nigetha ndagatuhote akauga atia nigukorwo tutirigitwo ni mawara make. Koguo aruga atiriri tutirigitwo ni mawara make. So ndukana assume musukani tondu ni ari mawara. Aruga he mawara make na nigetha ndagatuhote tutirigitwo mawara make. Akarikia kuga atia na riria ndathire tero wa kuhunjia gicokera hau. Niguo Shaitani ndakae gutuhota. Niguo Shaitani ndakae gutuhota. Nigukorwo tutirigitwo ni mawara make. Nigukorwo tutirigitwo ni mawara make. Koguo Shaitani ni ari mawara. Na foro gete tutirigitwo ni mawara make. So koguo no kona mawara nigetha utige biashara. No kona mawara aguthukirie kihiko. No kona mawara tukaheo promotion wira-ini ni mawara make. So ndukabati kwa assume na nikomenya wina bara na musukani wahonoka utangathaga bara na musukani wahonoka. Tatiga wone Timotheo wa keri 2:26. Timotheo wa keri 2:26. 2:26. Na timatuike agwicokera matuike agwicokera na meteithukie mutego-ini wa mucukani uria umanyitite migwate niguo mekage uria kwenda. Tazi koguo Satan no kunyita migwate wikage uria renda. Araria andu mahonokete. Manyitite migwate na Satani magekaga uria Satani arenda. Ko Satani no agu program.
Niwe kubanga mundu. Kaka tohe gwitu ya self control niki. Niwe kubanga mundu. Ndotige wone. By the way, adorama tunorera tutire turambiriria. Ana gomereria Jakidan kana ndaikarite kumoka. Tutire turambiriria maundu maya ni foundation turaiga. No ndenda gukonia atiri twi bara-ini no nginya yambe guonie twi bara-ini ya maroho mari na-ini na guku thi twi bara-ini ndikuonetie ya mai-ini Kaga ndira. Pronto, hatu mona. Quality ore boy. Na habari turagite gucimenya nikitende. Do. Bara ici cia kiroho. No, ne thomete kiri kana wekoro baruthi. He handu thomete kiri kana. Asa. Ndiathoma kiru. Kwanya ndiathoma marwa. He. Ndiathoma marwa. Ndiathoma marwa. Guda tomai tondu. Wira riu ndu cio tugucoka tucigira kithi ya kiroho kweli. Ni mwana ta igukinyirika. Furuthi ndako ni bara kiroho kirige tuma ona Raisha kiwange hazi higoro maitho nigetha atige kumakio ni mbutu ire okite ona ro kona thi ya kiroho atige kumakio ni mbutu ire physical eni na kihoero kihigoro maitho ya kiroho akiona aria araika mwaki barathi cia mwaki cio ni araika aria marigiceirie Raisha ningi muno so ndako ni atiriri we tiga kuona kiri ragerera so thiria thi ya kiroho thi ya kihuriceirio muno thina uria tukona guo ni gubara bari gi turagerera tukaga gubara uria turigiceirio ona kwina bara ugafara uri ukireirwo ugafara uri kurituhite ukaga kumenya iguru uri kurigiceirie na maundu manu mangukuonia tondu ngia kumenya uri urigiceirio urigia na guoya nikore ndugetigire tondu umenye buruthi ukirigiceirio iguru wambite kurigiceirio kuguriri igiri muhari 13 Jackie ndaretikia tutirarekia maundu maya aruga turakesha ati haha 13 atiriri atiriri ni njui kuria turaga ni njui kuria turaga rugama ndaruga ati maundu maria ragerera ruga nginya kuria wikaraga ka ngwari kana wi Canada kana wi Saudi kana wi Comoros aruga atia ni njui kuria wikaraga ni njui kuria turaga o kou shaitani ari na gite kia unene ate kuko kuria wikaraga ri niguo shaitani ikaraga akite permanent residence no ego nyiti atiriri no uraririo ta mathoma ni getha manyo uraririo ni getha matigecirie ate mundu ungi hau rugo haru no uraririo no uturite uri mwihokeku hari nie fori tacoka riri tobe tone no si uraririo tobe tome no si uraririo ta thoma muharu 12 ni getha tone no uraririo ni getha maicirie atiriri no si uraririo kuri muraika wa kanitha wa Perigamo koguo ni kanitha uraririo koguo ni pastor wa kanitha urerwo iguri kanitha wake koguo ti mundu tari muhonoku ni pastor wa kanitha urerwo iguri kanitha wake atiru akerwo atia riu tuthome verse 13 pastor atiriri ni njui kuria turaga koguo ni kanitha ucio ni urerwo atiriri ni uri kaine kanitha ucio wiha haria wakitwo kanitha ucio kanitha ucio ni kene wenda dora kuria kwi dam site kou shaitani ari koguo no korwo kundu kuria urutagira wira shaitani kou kambuni iyo ngai ni oi ona gite aigite kou aigite gite kou na agacoka tiga uguo acoka gataria kou atia nganje kihana kiari kiraina ni handu ara relax Naona tere je shaitani no turite urio mwihokeku hari ni oh my god ona ko shaitani yakuria aikaraga no ikari na kiu nikio kigo dikanona haria baro aikara mwihokeku haherote ona ko shaitani yakuria uriri ikara tu urio mwihokeku ta icio nicio cigo cia hinya muno guika ona guте kumakanirio kuhana we urio mwihokeku ona ko nduri kindu urio mwihokeku ona ko nikurituhira urio mwihokeku tunamenya ngai ni ahete hotani sure toru turi kiria kiiguru kiturarehe guthi ndukariona twanjiririe kiria kiiguru nikio turarehe guthi ku ufati kurugama ona kwalitwa ufati kurugama na ki uria ngai yekete ngai aruga atia ndi makeria mutoria turiuke tugia na hinya tuyomiririe tandu ni atoretie
Uguo niguo tubati kumenya gutire kindu Kristo tatoreti tubati kuyomereria no bũrũri nĩ kĩgĩtũmaga one andũ aingĩ thaa ici nĩ marariganĩrwo ona bara nĩciokire no na toriganĩirwo tangaia kũriganĩirwo tathoma kũgũrĩrĩria tũkenda tuone kũgũrĩrĩria tũkenda na tũtirĩ tũrambĩrĩria andũ aya to introduction to introduction we erauga atĩa kũgũrĩrĩria tũkenda erauga atĩa nĩngatũma andũ a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga atĩ nĩ Ayahudi ona gũtuĩka tio kũrĩ andũ a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio no nĩ a Saitani no nĩ kũhenania mahenanagia ndũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku na moimbũre atĩ nĩ ngwendete tazi koguo kwĩ hĩndĩ ũhũranaga na kwĩ hĩndĩ ĩrĩa marakũhũra moka makainamĩrĩra kwĩ hĩndĩ ĩrĩa marakũhũra arĩa magũkagĩrĩra no nĩ thunagogi yake ndĩrenda ũnyite ũũ nĩ kanitha ũngĩ tũrathoma wa Philadelphia omenya harĩ tũgũthomaga Simurina toka wa Parigamo rĩu ũũ no wa Philadelphia no tũkĩhutia hanini tũcoke hau thutha rĩ kanitha Thiatira rĩ Thiatira rĩ ũthome chapter 2 kũgũrĩrĩria rĩ mũhari wa 24 kũgũrĩrĩria Jesus tamakana tigende kĩgĩrĩ bũrũri niĩ ti niĩ thĩna niĩ ti niĩ akĩona mathamarĩ niĩ ti niĩ thĩna nĩ producer no mũhari wa 24 kũgũrĩrĩria o igĩrĩ o igĩrĩ mũhari wa 24 okay Nĩroiga atĩrĩrĩ matha macio mateng'era I think twĩ busy mũno nĩtũromaka nginya tũtirona mathaa magĩthiĩ tũgĩruga kĩndĩ kauge ũguo rĩu ndũkauge ũguo we na rĩu inyuĩ arĩa mũrĩ kũu Thuatĩra arĩa mũrĩ kũu Thuatĩra rĩ o inyuĩ mũtarũmĩtie ũrutani wake o inyuĩ mũtarũmĩtie ũrutani wake rĩ na mũtarĩ mwamenya maũndũ marĩa marikĩru ma hitho cia Saitani ta ũguo andũ acio moigaga inyuĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ no ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũmũigĩrĩra ikaragai mũrũmĩtie o maũndũ marĩa mũrĩ namo o nginya rĩrĩa ngoka ikari mũrũmĩtie nĩ kanitha ũrarĩrio nĩ rĩu thĩinĩ wa kanitha rĩ Kai bũrũri nĩngakũnjĩria hĩndĩ ĩyo yangĩ no me thĩinĩ wa kanitha ũyũ wona wa kanitha wa Thiatira kwĩ na mũnabii wa ngoma wetagwo Jezebeli arathaga kũu na maũndũ ma ngoma nari kanitha-inĩ ũcio roho wake njiguaga ndũrĩ mwega we mũno tũndũ wekandaga kũu na no hetwo kahinda ga kũhera nĩ hetwo kahinda ga kũhera so ndĩrenda kuonia atĩrĩrĩ kwĩ mbara cikoragwo cigĩkuo na no nginya tũmenya atĩrĩ tũbatiĩ kũrũa mbara cia kĩroho koguo basi icio ciothe bũrũri rĩ no uge gũtirĩ mbara cia kĩroho kũringana na iria twathoma ndirathoma Bible ũguo koguo nĩtuonio mũthĩ kwĩ mbara cia kĩroho no Thursday ndoka haha tũkamba gũcoka thĩ ya kĩroho tuoya indo aca tigai henere kũgĩra indo thĩ ya kĩroho rekei twambe tũthome nĩngakuonia atĩrĩ program iria ithondekagwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha hĩngĩce we ndũkagĩre nĩgetha ngĩkuonia kũgĩra rĩ no amba wamenya Ayubu abangirwo maũndũ kũ maũndũ marĩa makũria Ayubu rĩ mabangirwo kũ thĩ ya kĩroho Ayubu nĩ amenyaga ndoĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorire na ndũkariganĩrwo nginya ng'ombe ciake nĩ ciaiyagwo koguo aici maiyaga rĩ no waiyaga nĩ mũcukani ĩtandũ maũndũ mabangirwo maũndũ nĩ mũcukani ũgire hero thatu koguo nĩ ũraheo rũtha koguo nginya aici aya maroka kũiya rĩ no ũramera mathi makaiye nĩ Saitani koguo no ũiywo nĩ mũndũ na ti mũndũ ũcio wa kũiya nĩ Saitani wamwĩra oke akũiye no mbara ya kĩroho Mwathe nĩ twagũtĩĩa nĩ tandũ wa tha ciaku nĩ tandũ wa wega waku nĩ tandũ wa magania maku nĩguo twendete nĩguo tũrũmbũyagia nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ no atwĩra twĩ mbara-inĩ na mũthamaki nĩ ũratũruta nĩ ũratuonia ũrĩa tũbatiĩ kũrũa mbara ici Mwathani we nĩwe gĩkeno gitũ nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhoti witũ nĩ ũtũkenagia mũthamaki wa thayũ nĩ tũracanjamũka tondũ hinya waku nĩ mũnene ona magania maku nĩ manene baba ũmenyo nĩ ũratũteithia nĩ ũratũtwara kuma riri-inĩ ũyũ mũthamaki riri-inĩ ũrĩa ũngĩ baba ũgatũma mũthamaki tũgũtaũkwo ona tũkũmenya makĩria andũ aya mũthamaki matikũgiĩka rĩngĩ andũ aya mũthamaki wa thayũ nĩ agũtaũkwo
toria andu muthamaki ni aguthie na mbere andu muthamaki ti akuhinyiririo watu muthamaki tukorwo twina hinya tondu we ndi utoretie hawa ni utoretie thi no gatoria mundu mothe maratugia andu muthamaki ni mahonete andu muthamaki ni umambararĩtie andu muthamaki ni umonekanĩire okamaruta revone nginyerengi aria maroa bara cia kiroho na tagatho mahotanire umaririkane umakinyukithie no meke maundu mega Dario hinya mweru Dario hotu mweru baba thina mbere kumambararia thina mbere kumakinyukithia na weke maundu mo baba mogo ciguru yao thĩinĩ wa rũtũ Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen and amen amen wow hey we hey nena Karin arehete ba ya to producer ati au meja hanini ati neguo abu akamira sira producer au meja tando ati arathukia show ati neguo sirege ati negukinya haria hagirire turakinya ria kirogo gira ho tutigacigiro no muthi tukarora ne nikini urugo tengeria maundu bũrũri andu matanyitite wega ndeke mambo mataũkwo nĩ bara no mekwenda muga utiri bara cia kiroho ungia muthingi ucio ukagutari maundu maria ugutari haha aria mwaka uthikiriria no metukamutuma mathikirie part 1 uno wega bethe no nginya mugambie part 1 utathikiririe part ino ndungi understand ino giroka akaitwa hujia kihujio kiga hindi ya fasting tondu icio bara yiyete andu akirecio ini nicio ciukaga twakura mundu wothe wakwaragiria uru tiwe ni saitani tomaga aria uru unaona mundu nakuma saitani ndio watu wathukirikia kana watheire mundu aria kiundu mwiri na kuma saitani ucio thiini waku tiwe waria ni ndiwe tiwe waria no me wage na understanding yo mundu ucio uri ndira nake na ugi mwingi to mundu no akurume na gukirire umenyete mundu ucio ukurana naki na saitani no ti mundu ucio wendo kumuruma tando wa muruma saitani ekwendaga murume ekwendaga go provoke uraka nigetho murume one kanya no go niguo ekwendaga we anyway to riki kirekaria mbere thank you so much na baya reverend irio kuhuthira kumukinyira kwaria nake kuhoya nake ona kuruta offering yaku iria ndirenda urute kwa ihinda riri ni 0726 511 792 0726 511 792 iyo nena mbere kuhuthira thaici gukorwo kiruta offering yaku o hamwe na kwaraniria na reverend kwetukira kumuhurira na aria mari Zoom ninyona ni mera gukinya riria receive calls koguo ni njui ni wega gukorwo wi Zoom nigino rimenya programs icio ciothe na undu ucio gakorwo mwega na by house screen ni yaku 0726511792 tabarira ino ya umuthi rugamirirwo ni Express Terazo Center aya ni nguthi cia wikiri wa Terazo thiini wa bururi wa Kenya yabitie Nairobi nginyagia county ciothe 47 mundu wothe oraka nyani aratwirorera muthenya wa umuthi na ni arenda gwikirirwo Terazo wona wahura thimu kuria gwa Terazo thaici ni gugo heo discount mundu wothe aratwirorera na ni araka na ni arabatara gwikirirwo Terazo wahura thimu ino ngukuhe kuria kwa Express Terazo negugo heo discount na ninde mogerera atiriri eko hena rohora giragia ndakagore Terazo niwe futa ona ndagake ile ndagake gira ungegiria ati ndagake kigiririo wake kogo wahora thimu thaici kwa Express Terazo ni urakena ni ufataire wikirwo Terazo ni gugo heo discount so na mbere kuhura ni 0798 333 0798 333 sawa sawa icon uraka no hore thimu yo thaici na ni urabatara gwikirirwo Terazo hora thimu yo ni gugo heo discount uria tu rerorera thaici na ni araka na ni arabatara Terazo ni gugo heo discount immediately discount njega haithiti hega riu ni ndagikwira ucio ni gwira wa gwikira Terazo guothe bururi-ini miako-ini yothe uraka kana ni iganda muranga kana ni makanitha kana ni mawabici kana ni miako ya mabengi mathibitari
Shukuru petrol station tondu compound yothe ni ikira goterazo hura thimu thaici na nĩ njũĩ kuheo discount njega kũrĩa kwa Express Terazo thĩinĩ wa 0798333000 marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis harĩa mbere handũ hetagwo Karuguru nĩ ũkuona signboard yandĩkĩtwo Express Terazo Center 300 meters kuma RFH Hospital. Kũu gwa Terazo nĩ gũkoragwo na safe box. Wahũra thimũ thaici uga nĩ ũrenda safe box tondu cikoragwo kũu kwa Express Terazo nigetha title deed ciaku itige kurĩrwo kana kũiywo, document ciaku cia kĩhiko itige kũiywo kana kũrĩo nĩ mbĩa, document ciaku cia cukuru, document ciaku ciothe cia bata cigagwo safe box-inĩ tondu nĩ waterproof na nĩ fireproof, nginya mbĩa ndĩngĩataki document ciaku. Wona wahũra thimũ ĩno thaici kana o inbox uge nĩ ũrenda safe box, delivery ũkũheo free na bado nĩ ũkũheo discount 0798008008. Delivery ukuheo free na bado uheo discount ya safe box yo 0798008008. Safe box ni cia size tofauti kuma 60, 70, 80, 100, 120 no thimu kuhura kana inbox na beo orie size ile urafatara uheo bei na hari ukureherwo. Delivery ukuheo free no heo discount no ni uri ukuhura tha ici twiri ara-ini oige aigua twiri ara-ini twigandura hena discount na delivery wadu macio makono memega. Haya tareke gucokie kure mwana wa Gitengera na ni njui ndiona Alfred ndari haraihu na haria turi ni tuko tukimwe engage kure Gitengera twina project turaruguririe retwo Eliezeri Gardens na nĩ njũĩ muthenya wa ira nĩ kũrarekereirio offer nene muno makĩria tondu Alfred muthenya wa ira marakũngũagĩra birthday na kĩbeti yake ndienda kuwa mutumia tũkwa mutumia nĩ mũthuri tarakũngũĩra birthday ira mena kĩbeti yake ndikiuga mutumia no si unia thuria ndio ndo walocio ndera kiendire birthday muthenya wa ira ndera kiendire gift nĩũndũ wa gũkũngũĩra birthday kwao areheria ciringi 50,000 thĩinĩ wa project iyo na niĩ nĩ wega njokere njuge kuma Gitengera gũthiĩ Kajiado kwĩna university 8 ithano njake na ithatũ proposed ndikani 4 njake na 4 proposed kana ithano njake na 4 proposed. Among the proposed ones ni Tangaza University, Kampala University, didn't amenya kana KCA ni njake kana proposed, but I will find out. But we are talking of 8 universities. Haya, riu ona undu ramakia muno ni ati kuma Gitengera tauni guthie mugunda-ini kuma CBD haria UCOS tondu CBD agethirira hau UCOS guthie mugunda-ini is around 10 minutes gucoka kuingira just 4 kilometers. Na actually ira henjire ngi ningi turagererio ningi nguhe makiri ya kumira highway-ini we mugunda-ini ni urona highway ya kuma Gitengera guthie na Manga mugundu ni prime muno tondu hakanite na mugunda wa Tangaza University. Na actually hau gate ni ya mugunda uyu hena baramaini ekirire honeka hura kona na ni tureciриrie muthenya wa ira kuri undu ungiuka hi hau magekira gate university kona gate imwe bara iyo main ni possible hagekirwo gate hau hangigekirwo gate hau we ugakorwo wi muromo-ini wa university koguo andu magakiragira hau. That means hau no wake hostels, no wake apartment, no wake muci wa retire, no wake anything, but it's a business hub. I don't know digigeheta atia project ino broti ni cia size ya 50 by 100 na turakwenderea 1.3 million cash 1.4 installment. Discount ya ira ireheririe 50,000 kuri andu aya area cash na installment koguo ndirari horo wa million imwe na 250 urihe cash na mieri 3. Installment ni million imwe na 350 urihe na installment ya mieri 8 na wigirire deposit ya 200,000. You can imagine such an offer. Turetagia deposit ya 300,000 no muthenya wa ira ni undu wa celebration iyo yothe deposit rule 200,000. This is one of the prime projects ungigithia wi Gitengera tondu ugurite haha uhano mundu we within Kitengela CBD haria turaingirira kuma highway-ini 200 meters ni KEAG University iri tondu ikoragwo utetie barabara. This is one of the prime places ingikwira wigithia at any given point
ona ikoro ndi uraka kaba habe rogamie wabe igirira deposit ya project ino. I'll tell you why. Now, not to go to a site in any day from Monday to Saturday. Whenever you are available, tutakupeleka. Karibu sana Alfred. Thank you so much. Yes. Good to see you. Good to see you too. Sema hi kwa wanafarodhi. Wanabarodhi tunawasalimia sana. Tumekuja studio. Nairobi kuko sawa, mvua mingi. Nasikia mnakuja na boat. Getting here was a challenge. Walikuwa nasema dimples zote zimejaa maji. Kuingia wapi? Dimples zote zimejaa maji. Kuingia wapi? It's a joke that's going on online. It's a joke. It's a joke. If you know, you know. If you know, you know. Kwa hivyo maji kwa kila pahali, but I'm really grateful just to be here. Nilitoka on time. Una bahati ungepigana na hiyo maji yote sababu kulikuwa na giza. Ungepigana na hiyo maji yote ni kupata giza. Lakini Mungu akatuhurumia. Yes. So thank you so much for inviting me. How is Eliezer? Eliezer is doing very well. Najua kibarua chenye uko nacho sasa ni kupeleka watu. Jana tulikuwa huko, si kibarua. Yes. Si ni hapa tu. Unajua it's like picking someone from the airport. Unajua si kawaida watu kupelekwa na CEO. This is the only company CEO ndiye anapelekanga watu. Wote. Wote. Everybody. Na nampatia title. Hakuna mtu anapatiwa title na mtu mwingine. CEO ndiye anapelekanga watu. Confirmation ya So unaenda ukikula story na CEO. Maswali yote anakujibu. Hakuna ile story unafichango ati vitu mingi, unapelekwa na CEO unaenda kumuuliza maswali. Anything unataka kumuuliza anakuambia. Yes. Wow. Any clarification. I tell you. Na yeye ananga shida na kutoa title. Hiyo ndio kitu yenye anapenda sana. Yes. To him is fun kutoa title. Hakuna kitu mzuri sana kupatia mtu shamba. Hard earned cash yake anaona pali imeenda. Because so many people wameibiwa and they've been very hata kuinvest imekuwa ni fear. But when the investor apate shika title, watu wengi sana wameshukuru. Hata wewe unajua. It's been a great journey. Wow. Wacha ni kubreak kidogo uelezee Minister Jane Keiro Kiveti ni nini? Sababu hapo wametatizika sana wakati amesikia ati wewe na Kiveti muna celebrate birthday. So that's our dialect. Kiveti is my dialect in Kikamba is my wife. Ukiniambia Mutumia unaniita mimi ndio Mutumia. Mimi sasa ndio Mutumia. Mimi si huyo unasema Mutumia. Hiyo mambo mzuri sisi hatujui. So mwanaume ni mondome? Mwanaume ni mondome. Okay. Kana Mutumia. Mutumia. Kana Mutumia. Mondome kana Mutumia. Mondome is just a young man. Young man mondome. Mzee ni Mutumia. Mutumia. Huyo ni mtu unamuita na asili. Kwa hivyo wewe ni Mutumia. Heshima. Mimi ni Mutumia. Mimi si niko na miaka imefika inaelekea 50. Minister Jane Keiro. Tuko na Mutumia anaitwa Alfred. Yes. Hapa studio. Na Mutumia. Na unaona ukiitwa hiyo jina Ukambani, hiyo ni respect. Tuwe na atumia huko. Hawa ndio huko leo tubia. Anyway, so Mr. Jane Keiro kwa sino akijiita na mwa kijana Kivesi. Wanakole kile jagala ngometa na movisi. Ndio. Msichana mwetu. Anyway, sawa. At least hapo umeelewa. So, hebu tuelezee kuhusu why should one buy Eliezer Gardens? Why should I put my money in your account for me to own a plot in Eliezer Gardens? First thing, being a landowner, it's something that kila mtu anataka kukua na pali kwake. You call this is your home, this is where you call your place. Everybody wants to belong somewhere. Yes. Na siku hizi venye kumekuwa na hiyo kila mtu unaweza jenga anywhere. Unajua initially ndio tulikuwa tunasema people are saying migration up to today has not stopped. Sure. People keep on migrating. So you see people settled in Central and they call themselves Mount Kenya people. But people have continued to migrate. Sasa Mount Kenya is not Mount Kenya anymore. Yes. Kwa sababu unapata kuna kabila zingine ziko huko. So unapata is not just Kikuyus but initially it was
There are Gikuyu sasa there. unless useme hata Matuni Mount Kenya. Unaona sasa? Kikuwa wamejaa huko. So unaona migration bado inaendelea. Yeah. So meaning we can build anywhere. We can have our homes anywhere. Sure. Now for long there are families that do not have even a place that they can call home. They can build a house and call this is my home. Kitengela is within Nairobi Cosmopolitan. Sure. Ukikumbuka siku ya COVID, you could get up to maybe Kisaju, this side, only the other side. True. It was considered as Cosmopolitan in Nairobi. Ungetoka. Kwa sababu unaona sasa Nairobi pia, yezi remain Nairobi like this forever. In another 30 years, people will be so many. Kama sasa unaona Mandera, Wajia na the Garissa, they are disputing the numbers za census ya 2019. Meaning watu ni wengi, watu wanaendelea kukua wengi. And the more people become, the more the land reduce. So if you have your place where you can call home, you are grateful and you'll be grateful. One, Elizeli is very near. From the airport to there is only 32 minutes, 32 kilometers, sorry. So you having a place near the airport, 32 minutes, umepata shamba pale pazuri sana. Next to it is a university. Next to it is Kitengela town. The other side is Isinya town and Kisaju. So you can imagine you are in a central place where easy utilities zote. You know when you are buying a place, unataka pale watoto wanaweza soma, wanaenda hospitali, wanaweza amenities zote ziko, maji, stima. We have power, we have water on ground. So hizi vitu zote when you are buying to a ready place for you to start settling. Okay. Yes. Na tuko katikati ya KAG University na East Africa. Nataka kuwatajia hizi university zote maana sasa unajua ni vizuri kuzitaja. Mtu asisikia university 8. Hai. Si tunajua kina KU na JKUAT ndizo ziko na huku. Kwani huko ndo wapi? Haya, naanza na International University. Yes. Iko hapa unaona UCOS. Upande na hiyo njia ya UCOS iko hapo juu. Kwa shamba yake iko hapo juu. That is proposed. Uteremke upate East Africa University. Ukuje sasa shamba yetu juu iko katikati. Sasa iko next to proposed Tangaza University. Ukuje kwa KAG University, hiyo imejengwa. Kutoka hapo unaenda kwa proposed University Kampala University. Utoke hapo uende kwa Islamic University. Kutoka hapo uende Umma University. Kutoka hapo uende kuna KCA International University, KAG University, East Africa University, Tangaza University, Kampala University, Umma University, Islamic University. 8. So even though mambo iko. So I don't know why all those universities between Kitengela and Kajiado. Unajua hautafika Kajiado kabisa. Sababu Umma iko kabla ufike Kajiado town. Hapo nyuma kidogo. So that means in place inakuja ku grow because all these people wanapewa chakula na that space between Kitengela and near Kajiado. So imagine investing in such a place. Don't forget ukitoka UCOS, that is pale ndio utoke CBD ya Kitengela. There's a lot of estates tulikuwa tunaona jana na bado zinaendelea kujengwa. A lot of estates zime come up through within a short period of time. I don't know what you could be waiting for because Elizeli Gardens is just something that you need now. Deposit it is 200,000. Ukitaka kununua cash tumesema ni 1,250,000 after tumepata discount ya 50,000 jana, and then you give a deposit of 200,000. You can pay 100k this week, next week ulipe 100k, ijae 200,000. Installment ni 1,350,000. Upeane deposit ya 200,000, hizo zingine ulipe na miezi 8. One of those people wenye nafikiri atalipa kesho, a very good friend of mine, anaitwa niliongea naye jana, anaitwa nani? Anaitwa Jane. Tuliongea naye jana. So Jane ni one of the investors wetu, but nafikiri jana pia alitusikiza vizuri, akasikia umuhimu wa kununua Kitengela. And I want to tell you, there are so many other places you can invest, but Kitengela and Konza zina grow sana. So unapofanya hesabu yako ya investment,
And you see the beautiful thing with Kitengela is that you can settle immediately. Yani ukiangalia mahali shamba ya Tangaza University iko, tumetoka kwa manyumba za watu, shamba ya Tangaza University, then sisi. So you can go and settle immediately. You can build a retirement home papo hapo na uanze kukaa huko. Actually, one of our friends anajengea, one of our engineers anajengea jirani yetu hapo. Yes. So jana hata akakuja mpaka kwa site kutusalimia. Wow. Anajengea jirani hapo. So I don't know what you look. Nyumba ya kifahari. That is it. Yeah. Mahali waliona tumiti tumezunguka. Yes. Bas, hapa sasa. So oyana bashito, okay inbox, wekelio mafu, just commit yourself with 200,000 and then tuanze kuflow. Idoshi yanyushie the yake roho. Netobia gushigira. Onoko nitweterire twirwo njira ya gushigira. Nijigure witekio wa gwetwo muno. No uri ni ma mothe. Twambiririe gwitekia. Twambia gushigira. Yeah. So 0798 008 008 0798 008 ukuja inbox nikutumia mapa. Ama ya Alfred 0706 002338. Rivali aliendaga wapi? Rivali yako bado tunaonananga, hana project for now. Maybe baadaye kikuja nitawaambia. So I'm going to and funny enough, all these investors wangu wote ni marafiki. Like this time nilitaka nani wakutane na Rivali. The very first day before Rivali aanze kuuza nimpeleka kwa Alfred. Wow. Amuelezee vile atafanya mambo. Wow. Yes. Yes. Wow. So they are all friends. Yeah. So yuko na najua very soon atakuja. Sijui kama kuna kitu tumeacha Alfred. Those plots are title inclusive. Titles ziko ready. So unajua kuna jamaa mmoja jana niliongea na yeye. And it was very sad venye alinunua shamba, mambo ikaenda hivi akaambiwa hivi. People out here are scammers. Yes. Don't fall to such scam. Wewe tufanya due diligence yako before you buy any property, go see it. Usiambiwe mambo ya title usijue ABCD. Hiyo ni kipindi. Title iko kwa watu wa siku hizo wanasema weka karatasi kwa meza. Sisi tunakuwekea karatasi kwa meza tunamalizana na wewe. Yes. Okay. So hiyo course tumekupea ni title inclusive. So kuja uwekeze Eliezeri Gardens and I hope kila kitu itakuwa sawa. Hatuna la ziada, tunafikisha hapo. Akoni kwenda broti uka inbox ri twaranirie Eliezeri deito nawe, make sure nwegira gafuroti ho ndigetha maundu maku makorwo mega. God bless you so much. Ugie na mahinda mega. Reverend, watu wakitaka kuja pale Deliverance ni siku gani na directions? By the Deliverance ndio rusio. Ana no credit na pata muno baro ni Sunday. Sunday. Sunday ngo twarekire mahamare mari maitu ma 21 days. So akoena muroru okanake Sunday. Okodaka hata okana bisa yake Sunday. Wow. We'll be praying for them, anointing them. We will have a holy communion service. Wow. Na aikoni ole ni nyamweira. Oh my gosh, shatakaba. Oh Jesus. Kurakanaga mwaki. Mono. Tado hede ya mundu higa helevo egethiaga. Tuga ndo muvaga Ngai ni kuhinga. No wo muvaga mutorero waku. Tado mwiriro ngigire one Ngai ri ucokaga na thi. Okay. Karibu sana Dandora Fest 2. State Junction yasema tuharia Sunday. Rucio twikuo tugakana mwaki. Rucio we have deliverance for 3 hours. Okay. Kumada inya nginya thaa mugwanja. Yes. All right. Good. Thank you so much. God bless you so much. Bye. Make sure no subscribe butano ima igatha ndukahitũkagwo nĩ program citũ. Bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya Kole Dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire.
nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ya ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered.